Nego kenna Bwana asifiwe. Tuko bia githomo gitu kia muthenya wa muthi na kuinira mwathani rwimbo rwitagwo maikarite thutuku tongoretio ni kwaya. Kana nituhetwo mwana wa kahii nake ni agatuika muthamaki witu agetagwo muheani kirira wa kugegania Ngai mwene hinya wothe ithe wa andu a mindi na mindi na muthamaki wa thayo. Kai tuhoe. Baba thiini wa ritwa ria Jesu twagucokeria ngatho mwathani ni undu wogu watuhe thiini wa giikaro-ini giki giaku githeru niguo tukugoce mwathani na nyimbo ona mahunjio ona maundu maria mangi mothe. Na riu Ngai witu nitwigite moko-ini maku niguo ukorwo uri hamwe na ithui maundu maria mangirehe kingigisha ni undu wa shaitani uria muru tumakumithite thiini wa ritwa riaku gikorwo hamwe na ithui mwathani ame haha ona aria meharire guka muthenya wa umuthi ukorwo nao na ni undu wa Kristo Jesu mwathani twahoya ona twacokia ngatho. Christine tukenete rucini rwega
tondu wa Ngai gutuhe muthenya ungi munene na gutukinyithia mwisho wa mwaka uyu. Turuhure iruhi tugoce Ngai. Nisemeje kwake Baba, mimi nasema asante. Nisemeje kwake Bwana, mimi nasema asante. Nisemeje kwake Baba, mimi nasema asante. Nisemeje kwake Bwana, mimi nasema asante.
Jehovah
tunakuabudu, tunakuheshimu Mungu wetu. Kutoka mwanzo wa mwaka Bwana umekuwa mwaminifu. Hadi wakati tumefika tumeona mkono wako. Wewe wastahili sifa Bwana. Tunakupenda Roho Mtakatifu wa Mungu. Ni kwa maana wewe umekuwa mwanzilishi tena muendelezi. Roho Mtakatifu wa Mungu twakuheshimu. Kuwa na ushirika na wewe Bwana. Pokea sifa, pokea utukufu kwa wema wako Bwana. Tunakuabudu Mungu wetu. Mimi nataka kushiriki na wewe Roho Mtakatifu wa Mungu. Hilo ndilo linachingana. Jesus, we exalt you. We love you. Have your praise the Holy Spirit of God. Have your praise the Holy Spirit of God. Holy Spirit of God, have your way. Have your way, the Holy Spirit of God. In Jesus' mighty name, O God, we exalt you. Mimi nataka kushiriki na wewe, ewe Roho. Mimi nataka kushiriki na wewe Bwana. Mimi nataka kushiriki na wewe, ewe Roho. Mimi nataka kushiriki na wewe Roho. Mimi nataka kushiriki na wewe, ewe Roho. Mimi nataka kushiriki na wewe Roho. Mimi nataka kushiriki na wewe. Tuinue mikono yetu tumwambie Bwana, tungetaka kushiriki na yeye. Mimi nataka kushiriki na wewe, ewe Roho. Mimi nataka kushiriki na wewe Roho. Mimi nataka kushiriki. Kama umeketi tafadhali tusimame. Tusimame tumwambie Bwana tushiriki na yeye. Kushirika na wewe, ewe Roho. Mimi nataka ushirika na wewe Roho. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho. Mimi nataka ushirika na wewe Roho. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho. Ushirika na wewe Roho. Mimi nataka ushirika na wewe Mimi nataka ushirika na wewe Hallelujah. Nitwagutia Ngai na nitwakwambararia Mũrungu mwene hinya. Ngai wa ngai ciothe, gaturume ka uthingu, ritwa rĩaku rĩrogocwo. We niwe Ngai ũrĩa twĩhokete na ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra. We niwe Ngai ũrĩa tũhatũraga hatĩka-inĩ na moritũ-inĩ,
nikio twoka Jehova gukwambararia na guguteithia na gukunenehia. Ritwa rĩaku Jehova munene wa ita rĩrogocwo. Ritwa rĩaku Jehova gaturume ka ũthingu rĩroneneha. Ngai wa ngai ciothe niwe Ngai ũrĩa mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro gitu. Tutarĩ nawe Jehova tũtingĩhota. Twoka kĩroko kĩa ũmũthĩ gũgũteithia na gũkwambararia na kuga atĩ nĩ wagĩrĩire gũtĩĩka na kũgocwo mũno Mũrungu mwene hinya. Ũrokineneha amũkĩra ngatho, amũkĩra ũgoci, amũkĩra riri ciothe mũthamaki na ngumo ciothe nĩ ciaku tondũ wĩ Ngai. Kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ twanyiha mbere yaku Mwathani, tũkĩenda kũhera mehia na mahĩtia Jehova marĩa tũkũhĩtĩirie na marĩa mũthamaki matũmĩte tume nja ya wega waku Mũrungu mwene tha. Kuma rĩrĩa twaumire haha mũthenya wa Sunday nĩ twĩkĩte maũndũ marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka na tukaga gwĩka marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka Mwathani, na wacũthĩria ngoro citũ nĩ ndwaru, no nĩ tondũ wĩ Ngai ũhonagia. Nĩ twoka kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩgetha ũtũtherie, nĩgetha mũthamaki twĩtĩkĩrĩke, nĩgetha tũhoe mũhera Jehova, nawe wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũtũrekere na tũgĩe na handũ thĩinĩ waku Mũrungu mwene tha. Amũkĩra ngatho, ngumo na ũgoci na riri. Tũrekere mũthamaki na ũtũtherie nĩ twagũthaitha. Twahoya mũthamaki igongona rĩrĩ mũthamaki tũrathiĩ kũruta rĩtĩkĩrĩke harĩ we Jehova mũnene wa ita, na rĩu rĩgĩe na mũtararĩko mwega Mũrungu mwene hinya. Ithe wa kĩgongona arĩa marwarĩte twoka nĩgetha ũmahonie, arĩa morĩtwo nĩ hinya ngoro ciao mongerere hinya, arĩa mũthamaki makuĩte na magate kĩrĩgĩrĩro Mũrungu mwene tha, twahoya ũmariũkĩrie wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Na nĩgetha makiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ maume makiugaga nĩ tũcemanĩtie nawe, maume makiugaga nĩ monanĩte nawe Mũrungu mwene hinya. Gĩtũriũkĩrie ngoro citũ na ũtũhe hinya mwerũ. Ithe wa kĩgongona nĩ tũkwenda gũtũngana nawe, nĩ tũkwenda gũcemania nawe, nĩ tũkwenda kũgarũrwo nĩwe Jehova mũnene wa thayũ, nĩ tũkwenda kũgarũrwo meciria maitũ nĩwe, nĩ tũkwenda kũgarũrĩrwo mĩkĩre ya maũndũ maitũ nĩwe mũtũra muoyo, nĩgetha mũthamaki tũikare ta ũrĩa we ũngĩenda na makĩria tũtũũrie ũthingu wa gatũrũme. Rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo. Twahoya nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru ũrĩa wĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mũrungu mwene hinya. Twoiga moko-inĩ maku gatũrũme ka Ngai nĩgetha ũririkane na ũwambararie Mũrungu mwene tha. Kũrĩa mũthamaki kanitha waku ũkomete na ũkagonderera, nĩ twahoya nĩgetha warahũre rĩngĩ mũtũra muoyo na nĩgetha ũrũgame kanya ga gũgũtungata Mũrungu mwene hinya. Twambararia kanitha waku wothe mũthamaki kũrĩa ndungata ciaku icemanĩtie ciothe mũthamaki ciĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Mũthamaki ĩtĩkĩra kũmaririkana na gũtwĩka wega. Ithe wa kĩgongona wonekane na ũrũgamie kanitha waku Jehova. Mahinda maya mũthamaki mena ihuhũkanio gatũrũme ka ũthingu. Mahinda maya mũthamaki tũrarora na tũkona ta gũtarĩ njĩra. Twahoya nĩgetha ũrũgamie kanitha waku Mũrungu mwene tha, na nĩgetha kiugo gĩaku kĩone gwa gũikara Mũrungu mwene hinya. Haswa tũkĩririkana kanitha witũ wa Presbyterian Mũrungu mwene tha, twaũneana moko-inĩ maku nĩgetha mũthamaki ũrathime na ũrũgame naguo. Ithe wa kĩgongona tondũ nĩwe watũheire kanitha ũyũ nĩgetha tũtũnganage kuo tũgakũgoca na tũgakwambararia. Twaũiga moko-inĩ maku Mũrungu mwene hinya, leadership ya kanitha ũyũ kwanjia moderator witũ mũtũra muoyo, secretary general na deputy na nini o mũtũra muoyo. Ithe wa kĩgongona na atungatĩri othe handũ marũma, nĩ twahoya mũthamaki ũtuongerere wĩtĩkio na hinya mwerũ nĩgetha tũhote kũrũgama na kũrũgamia kanitha waku wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thamaka thĩinĩ wa ngoro citũ nĩgetha kanitha waku wonekane. Thamaka thĩinĩ wa mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ, elders mũthamaki na leadership yothe ya kanitha ũyũ mũtũra muoyo, twawĩiga moko-inĩ maku Jehova mũthamaki wa thayũ, nĩgetha Jehova we ũtongoragia andũ aku metongorerie, we ũhotanagĩra andũ aku mũthamaki ũmahotanĩre, we ũrũagĩrĩra andũ aku Jehova ũmarũĩrĩre, na nĩgetha kanitha waku mũthamaki ũgĩe na mũtararĩko mwega. Ithe wa kĩgongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, tũkĩririkana witũ wa sociani Mũrungu mwene hinya wothe Baba, twoiga moko-inĩ maku mũtungatĩri witũ mũthũi, eldership mũthamaki wa thayũ, deacons gatũrũme ka ũthingu na leadership yothe Jesu mũtũra muoyo, ikundi ciothe na church school Mũrungu mwene tha,
twahoya kugwa moko-inĩ maku tondũ nĩ marĩ tha nyingĩ tũhotanĩre no tũnyitane guoko gwaku Jehova Ngai na nĩgetha tũgĩka maũndũ mũthamaki mwega wonekana igũrũ ritũ naguo kanitha waku ũkĩgĩre na riri na nĩgetha Jehova tũhote gũgũtungata na gũkũhunjia rĩu twĩ muoyo ithe wa kĩgongona twehotha moko-inĩ maku Jesu mũtũra muoyo ririkana mĩciĩ itũ mũthamaki families mũthamaki mwega ihinda rĩrĩ mũthamaki kwĩna moritũ ma mĩthemba na mĩthemba ithe wa kĩgongona na families nyingĩ mũthamaki igatigana na ikagĩa na ndigano na njũkanĩrĩro mũtũra muoyo na gũkaga mũthamaki wega mũthamaki gũkaga mũtararĩko mwega thĩinĩ wa mĩciĩ twahoya kĩroko kĩa ũmũthĩ mũthamaki ũrũgamie mĩciĩ itũ nĩgetha ĩgĩe na mũtararĩko mwega na ĩgĩe na riri kũrĩa gũtarĩ thayũ Jehova tũhe thayũ kũrĩa mũthamaki family nyingĩ itete wĩtĩkio mũthamaki mongerere wĩtĩkio kũrĩa matarĩ na kĩrĩgĩrĩro mahe kĩrĩgĩrĩro arĩa mũthamaki matarĩ na mwĩhoko wa rũciũ mahe mwĩhoko Jesu mũtũra muoyo Mũrungu mwene hinya financial breakthrough mũtũra muoyo nĩcio twahoya nĩgetha family citũ irũgame na igĩe na riri tũteithie mũthamaki mwega na nĩkĩo mũthamaki tũkĩte kĩroko kĩa ũmũthĩ amwe tũtitikĩte maũndũ maritũ tũkĩenda kwaũrwo nĩwe amwe tũtitikĩte meciria maitũ makaritũha tondũ wa maũndũ marĩa marĩ mbere mũtũra muoyo nĩtũkwenda Jehova kwaũrwo nĩwe mũtũra muoyo nĩtũkwenda kũhũthĩrio rũgendo rũrũ nĩwe mũthamaki wa thayũ nĩtũkwenda ũtũnyite no tuonie njĩra nĩ tondũ we nĩwe njĩra na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma we nĩwe twĩhokete na nĩwe tũtuĩte kĩrĩgĩrĩro kĩa mĩciĩ nĩwe tũtuĩte ũteithio witũ mũtũra muoyo nĩ tondũ mũthamaki tũtirĩ na ũngĩ tũngĩkaĩra tiga we ririkana ciana citũ iria cikũraihu na gũkuhĩ ithe wa kĩgongona twaciga moko-inĩ maku Jehova iria cirathoma mũthamaki cihe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ iria cionete mawĩra rĩtwa rĩaku mwathani rĩrogocwo twaria kĩrathimo kũrĩ njiarwa citũ ithe wa kĩgongona wĩtĩkĩre kũmakinyia wega waku na twaria kĩrathimo igũrũ rĩao na nĩtũĩ Jehova nĩ ũkũmahotanĩra na nĩ makarũgamia kanitha waku rũciũ mwathani na kanitha waku nĩ ũgatĩĩka rũciũ Jehova mũtũra muoyo kũhĩtũkĩra kĩrathimo kĩrĩa ũkũrathima njiarwa citũ nacio Jehova mũthamaki mwega twehotha moko-inĩ maku Mũrungu mwene hinya tũkĩririkana bũrũri witũ mwathani wa Kenya ũrĩa mũthamaki watũheire mũthamaki no gĩtũhe thayũ mahinda ma mũthamaki kũgĩte na ũhoro mũritũ ũhoro wa ndwari na njũkanĩrĩra mũthamaki mwega na mbara cia gĩsiasa itaramenyeka ikũtũroria nakũ Jehova Ngai we nĩwe ũrũgamagia bũrũri na ũkarũgama we nĩ ũheanaga thayũ thĩinĩ wa bũrũri gũkoneka bũrũri wĩna thayũ ithe wa kĩgongona twahoya thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ twahoya thayũ twahoya ũiguano kũrĩ leadership witũ mũthamaki mwega twahoya ũiguano twahoya ngwatanĩro twenyihia mũno kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Jehova nĩgetha ũtũrũgamĩrie bũrũri witũ mũthamaki na ũrũgame nĩgetha ũtũme bũrũri witũ ũgĩe na thayũ gatũrũme ka ũthingu na nĩgetha mũthamaki mwega tũgaikara tũrĩ andũ mũthamaki matĩkĩte twahoya mũthamaki ũiguano na wendo mũnene twahoya wohithanie leadership ya bũrũri ũyũ mũthamaki mwega ũmanyitithanie Jehova na marie na mũgambo ũmwe ũmanyitithanie Jehova nĩgetha matũtongorie na matuonie njĩra nake roho ũrĩa ũkaga mũthamaki wa gũkanĩrĩra ithe wa kĩgongona tũkũmĩra Mũrungu mwene hinya ĩnĩ mũthamaki roho mũtheru aikare getha mũthamaki atwathe na atuonie njĩra maririkana mũthamaki nĩ twahoya mũthamaki ũmakinyĩrie wega waku nĩ tondũ we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ ithe wa kĩgongona arĩa marwarĩte na makaga kĩrĩgĩrĩro amwe makomete mathibitarĩ arĩa angĩ me mĩciĩ mũtũra muoyo nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩtiganĩte mũthamaki mwega ona haswa COVID-19 na cancer mũthamaki mwega mĩrimũ ĩrĩa mũthamaki ĩtũhatĩrĩirie mũthamaki na tũkaga thayũ twahoya mũthamaki mũhonia wahonia othe mũtũra muoyo ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ nĩ ũngĩtũcerera kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩgetha ithe wa kĩgongona we nĩwe ũĩ kũrĩa mũrimũ ũyũ waumire we nĩwe mũthamaki ũngĩhota gũtũninĩra tondũ wĩ Ngai twahoya tondũ nĩ ũtũraga muoyo na nĩ ũiguaga nĩ ũngĩtũhe njĩra no tũhe riumĩrĩra rĩa maũndũ maya thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi mwaka ũcio mũthamaki tũrorete kũnina mũthamaki mwega tũgĩtangĩkaga mũthamaki mwega tũgirĩkaga no nĩ tũĩ nĩ ũgũtũkinyũkithia ikinya mwaka ũyũ ũngĩ twahoya mũthamaki nĩ twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũtemera njĩra na no ũrĩtũhe njĩra ya riumĩrĩra ithe wa kĩgongona nĩ twahoya kũhonio nĩwe
aria marwarite muthamaki twamahoera uhonia gaturume ka uthingu aria ngoro ciao cinamite tondu wa kurwaria relatives ciao muthamaki mwega twamahoera muthamaki umainamure ngoro ciao no mahe hinya no marugamie ringi Jehova ona kuoneka muthamaki ta tuhatiririkite muno Jehova ni tui no turirugama tondu muthamaki wi Ngai murugamia muthamaki mwega ni tui ni uguturugamia ringi Jehova ni tui ni ugutuhotanira Ngai ni tui ni uguturuirira tondu wi mwihokeku mwathani tukite muthamaki gucokeria ngatho na guguteithia muno mwathani tondu twari haha last year December muthamaki mwega tugikuhoya muthamaki ati ungigatukinyithiria Christmas ino muthamaki Jehova no tugagutia na tukwambararie ni wega ni tondu ithuĩ ni utumite tuone Christmas ya mwaka uyu ni wega ni tondu tutikuite taria makuite ni wega ni tondu tutirwarite taria marwarite na makahinyiririka ni wega ni tondu ni utumite ngoro citu irugame na igie na thayo thengio ni twakwambararia na ni twagutia we muthamaki utukinyithitio mothe Jehova no we ugutuma tuone mwaka uyu ungi matuko maria matigarite nigetha mwaka uyu uthire Jehova we niwe twihokete niwe ugutwarana na ithui niwe ugutumenyerera niwe ugutukinyukithia ikinya na ni tukanina mwaka uyu twi thiini waku na turi atoria twehotha hari we Jehova munene wa nene twaguteithia muthamaki na twakwambararia tukite tondu ngoro citu ni ndwaru muthamaki na ni hutu tukite tondu ni tunyotete mwathani ni tukwenda kunyotorwo niwe ni tukwenda kuhunio niwe ithe wa kigongona githeru kia matuini ithe muruthi wa Juda we utahotagwo na we waragiria ciana ciaku Jehova kiroko kio mothe tukite nigetha utwaririe kiroko kio mothe tukite nigetha ututare tukite nigetha tuonie njira tukite nigetha tumiririe tukite muthamaki nigetha twirire tubatie guikara murungu mwene tha ndungata yaku ikirugama nigetha tuihurire cia kiroho twahoya ngimuhuthira ta uria we ungienda ithe wa kigongona muhuthire muthamaki nigetha tuhe ndumiriri yaku na ni tugwika ta uria we muthamaki ukwenda na ni tuguikara ta uria we Ngai ukwenda tuikare twamuhaka ndohako wa matuini akirugama Jehova rugama nake muthamaki mwega onake no muhutu na kanyota ugituihurira kuhitukira we mwathani onake muihurire Jehova onake munyotore Ngai onake muhunie Ngai na tuuma gitwarikia muthamaki gongona riri Jehova tucoke micii itu turi ahonu ngoro na tunyotokete mutura muoyo ritwa riaku Jehova no turigoca na tugutie no turi kwambararia tondu wi Ngai no turi kurerehia tondu no agiriire tukinyukithie ikinya gwa ikinya tuhotanire bara ciothe na magerio turuirire tondu we niwe muruiriri bara wa magegania we niwe twihokete we niwe hinya witu we niwe uteithio witu niwe kirigiriro gitu Jehova na tutari nawe tutingihota twahoya kugwa moko-ini maku tondu ni mari tha nyingi twahoya guikara moko-ini maku Jehova tondu ni mari utugi muingi twahoya kuiganwo niwe twahoya kuhotanirwo niwe thiini wa ritwa ria Ngai ithe muriu na ria roho mutheru ithe witu ri iguru muthamaki waku ni uki urendete we ni wikagwo gukuthi otawikagwo ku iguru tuya mutheru cia gutuigana na utuhere mehia maitu twarethie twagera matwihagia tware magerio-ini na utokio tunokagia uru-ini ni undu thamaki waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen. Kahinda gaka tukuinwo ni kwaya moke haha mbere.
Bwana asifiwe. Christmas imefika, jipigie makofi juu Mungu amekuwezesha kuona Christmas ikifika na tukiona siku ya leo. Mungu awabariki na watendee mema. Tunataka kuimba wimbo ambaye inaitwa Gwigikeno. Mwathani agocwo. Ona ngikorwo tutire na maundu maingi, twina gikeno gukorwo twi muoyo muthenya wa umuthi na tutari arwaru na tukite kugoca Ngai twi kanitha-ini. Mwathani agocwo. It's a privilege from God. Bwana asifiwe. Kwaya ikara hivi. Na inyuro kama ito ni mwake wisho Christmas kama mutana kimawishia. Kama hii kama ine. Kwa wakae chini na wale tumaishi Christmas. Si ni kweli? Haya. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Tigani makofi. Nĩ hĩndĩ ya kũmenyithio maũndũ marĩa mbere itũ nĩ Elder Kimani. Mwathani aheo goci. Bwana asifiwe sana. Mutikeje keo. Merry Christmas. Merry Christmas. We thank God nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa haha tũkinyithĩtie. Nĩ tũtigĩtie thikũ ta 5 ũguo nĩgetha mũhonokia ciarwo na tũgatigia thikũ ta 11 nĩgetha mwaka ũyũ ũthire, na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ atũkinyĩtie haha, ti ũndũ wa hinya witũ no nĩ ũndũ wa tha ciake. Bwana asiwe sana. Nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ, athuri a kanitha na atongoria a kanitha ũyũ kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ. Feel in the presence of the Lord. Bwana asiwe sana. Kũrĩ ageni aitũ arĩa matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũkwenda kũmũria mwĩtĩkĩre kũrũgama na igũrũ nĩgetha tũmũnyite ũgeni wega. Wĩ haha uko kati yetu na wewe ni mgeni na ni mara yako ya kwanza kusoma pamoja nasi, tunakuuliza upate kusimama tuweze kukukaribisha vizuri. Yes, nidona twina ageni haria. Kũrĩ igũrũ twina ageni. Aha, kwaya. Piga makofi. Amen. Situwapigie makofi. Ni moka na rugeni yetiguo. We thank God. Asanteni sana. Muthenya wa mũthĩ toria mũrona nĩ muthenya wa carol service na tũratongorio nĩ wanakwaya aitũ, and we are doing it in a different way. Nĩ tondũ rĩrĩ mĩaka mĩhĩtũku kana mwaka mũhĩtũku ũũ tiguo twekaga. Rĩu tũngĩrĩ na district cia rĩtera-inĩ haha kana hwaĩ-inĩ na kwaya na arĩa angĩ moke maine, no nĩ tondũ ũrĩa gũtarĩ rĩ, we'll do it this way. Kana tiguo ĩ? Na ũndũ ũngĩ nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩo tũrahinga fellowships cia district na ikundi, na tũrĩa twamwĩrĩte mũthenya wa Sunday tũtigũkorwo na district ciracemania, koguo nĩ tũkũhinga mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tũkahingũra mweri 17 mweri wa Januari, na nĩ tũraharĩrĩria kaũndũ kega ũrĩa tũngĩcihingũra na no tũkamwĩra. P.C.E.A Sociani Academy registration no ĩrathiĩ na mbere kũrĩ ciana iria cingĩenda gũthomera gũkũ gwitũ kuma Januari, na mũndũ ũngĩkorwo na mũrata wake kana mwana wake no amũrehe a register, nĩ tondũ registration no ĩrathiĩ na mbere, na nĩ tũrabanga ũrĩa tũkahingũra, ciana cikahingũra mweri 6 wa Januari, Ngai atũkinyanĩria. Mũthenya wa Friday nĩrĩo twĩna Christmas, na nĩ tũramũria mwĩtĩkĩre gũgoka gũkũ tũke tũcokerie Ngai ngatho kuma thaa 4
nginya thaa 5:30 na tondu ihinda riri kana mwaka uyu tutiragithie muno gicagi-ri ni turenda kumuria mutiketikire guikara tu micii ukai tucemanie ithaa 1:30 thaa 5 nginya thaa 5:30 muthenya wa Friday as we mark our Christmas here. Sunday mweri 27 ni tugakorwo na ithomo citu o cia kawaida cirĩ igĩrĩ. Kĩa mbere gĩa Gĩthũngũ na Gĩthwaĩri kuma thaa 3 nginya thaa 4:30 na gĩa kerĩ kuma thaa 5 nginya thaa 6:30. Muthenya wa Sunday ni twarĩ na ũhoro wa gũcokia ngatho na ni turenda kũmũcokeria ngatho ona inyuĩ ni tondu ũrĩa mwerutanĩirie tũgĩcokeria Ngai ngatho na indo citũ, na Ngai aromwĩka wega na mũrathime ni tondu wa gwĩtĩkĩra gũka gũcokia ngatho. Na maybe ũngĩkorwo wĩ hau ndwarĩ kuo kana ndwarĩ in a position gũcokia ngatho muthenya wa Sunday, ni tũkũheana kanya ga gũcokia ngatho twakinya harĩ mĩrutĩre-inĩ. Health Board ni maratũririkania atĩ muthenya wa Sunday ni maheanire ndawa cia deworming kana cia mĩnyoo kana cia njoka, na makoria atĩ maybe wĩ hau na nduonire gatawa gaku, ni marakũria atĩ wĩtĩkĩre gĩthomo gĩgĩthira kũmona thĩinĩ wa room ya first aid na nigetha nĩ megũkũhe ndawa cia njoka. And maybe no njũrie Health Board members harĩa marĩ marũgame nigetha tũmenye mũndũ ũrĩa tũngĩona. Health Board members ĩtĩkĩrai kũrũgama, ndĩrakĩmuona. Yes, andũ acio marũgamĩte angĩkorwo wĩna ibatara rĩa ndawa cia njoka mũkunye hanini ũguo, twarĩkia gĩthomo nĩ ũgũciona. Thank you very much. Harisi District nĩ mekũrio macemanie thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Ndĩna kandi haha yandĩkĩtwo from Mr. and Mrs. Maina and the family. Makauga, may God bless you for your impressing generosity. May He extend you and increase you in abundance. Magacokia ngatho nĩ tondũ wa kũmanyitĩra na njĩra ya mahoya na indo citũ hĩndĩ ĩrĩa maratigĩtwo nĩ baba wao. Ndĩna marũa me haha na nĩ ngũthoma from the parish minister, ndũmĩrĩri ya Christmas. Kuri a member othe a congregation citũ, to all congregation members, Christmas season, praise the Lord. I greet you all in Christian Jesus greetings. I want to take this chance to thank God for His grace and favor. The year 2020 was an year like no other. We started the year with jubilation and a lot of hope. In the month of hope, COVID-19 struck and threw everything off balance. The lockdown curfew and other restrictions that adversely affected all of us. Perhaps the people who were greatly affected were our school-going children across from primary to university. In fact, most of our children are still at home from March. We also had hard economic times where many people were laid off from employment and others had to have salary cut down. In the first 3 months, this epidemic caused a lot of stress to the families, but we thank God that by and by, many were able to adjust and advance. I must thank all our church elders for the pastoral oversight they took, especially when the church services were stopped for 4 months. I thank God also that for that period we have tried to reach out to our people through social media platforms like Facebook and YouTube. I personally was on pulpit in Society Church every Sunday, and we teamed up with elders to bring daily sermons on different topics. When some of us had challenges of food, the church came in and sculpted those families with foodstuffs and other needs.
in the whole parish, we were able to support not less than 500 families. We received donations of food stuffs from our members and also from well-wishers, of whom we can't thank enough. As we come to the close of this year, we thank God for sustaining us, although we have gone through a difficult time and we have a reason to thank God. There are some of our members who, by God's grace, were not adversely affected by this pandemic. These are the people who have continued to tithe even when we were not meeting physically. They went out of their way even to send their tithes through paybills, a thing we were not used to. God will forever bless you for your faithfulness. As we come to the Christmas season, our prayer is that God will see us through and bring us to the new year. We pray that our children will be safe to go back to school, and we trust and pray that God's power will protect them from this virus. For those who will be taking their exam in April, we wish them success in their exams. We continue praying that God will give a solution to this COVID and other challenges facing the country. With this, I take this opportunity to wish you all a very Merry Christmas and a very successful year 2021. Note that our parish office will remain closed as from 22nd December to 6th January 2021. From our parish minister, Reverend David Jogona Modoi. Finally, the quote of the day. The best gift is life. And the best gift in this life is to have Christ in you. Jitagwo Kimani Joseph, ni honokete na Jesu ni mwathani, and we wish you Merry Christmas and a happy and prosperous year 2021. God bless you. Ngende ya kuhoera ciana by mchungaji. Merry Christmas. Merry Christmas. Ndĩrenda kuoya kanya gaka nĩ tondũ tũngire andũ mũndũ ahutio ũrĩa angĩkĩra kanitha ndagakire agoka awega. Mchungaji Sunday nĩ twamũrire mixer nĩ wamenyete nĩ tũkwamũra tũkĩamũra tha tũgĩte gĩkĩro harĩa ndĩna gĩkĩro nĩ gwĩkĩrwo kiumia gĩkĩ na tũkiuga andũ mangĩhuti tũgĩthiĩ Christmas mĩrango ĩno nĩ mĩgacu mũno angĩgwa cekire ngiri 30 icio ingĩ nĩ ngongerera koguo ũndũ ũcio ũrĩ oho ũrĩa kũhutio one patron wa development kana nyone kana one eroda wake. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ nake ũrahutirio ihutia rĩake arauga kwagũrwo mixture keyboard harĩa ĩrahũrĩrwo ti hega no ĩgwe arauga we akamba kũgũra study ya keyboard. Koguo mchungaji nĩ ũkwamũra study ya keyboard na gũcokia no kũhoera kũrĩ hingo ya Centurion hingo ya athuri ma appreciate-agwo kũrĩ member maigana ona gwĩcira nĩ erĩ maranyitanire marauga as we break for Christmas rĩrĩa athuri ma appreciate-agwo mateiganĩrire ũrĩa mekire na makauga atĩ no magũka ũmũthĩ ma appreciate. Koguo mchungaji nĩ akoya kana kau ona agora start amuna study ya keyboard acio mena appreciation ya elders moke nĩ tũkwamũkĩra na mchungaji na kũmũhoera. Kwa hivyo mchungaji, kwa hivyo twambire appreciation andũ appreciation kaina kĩrĩa marĩ na kĩo gĩa athuri twamũkĩre
na nĩ mũkũrathimwo nĩ mũtungatĩri nĩ akũmũhoera na ithuĩ nĩtũkwamũkĩra ta athuri, nĩ ngwamũkĩra handũ-inĩ ha athuri, nĩ ngũthiĩ kũmahe. Mchungaji, karibu. Bwana asifiwe. Ũndũ ũrĩa mũnene mũno mwaka ũyũ kanitha-inĩ witũ nĩ tũrarĩ na kũririkana mĩaka igana rĩmwe ya ũtungata wa athuri a kanitha, na nĩ twarĩ na mũthenya ũcio wa ku appreciate athuri a kanitha all over the church. Andũ aya maraiga nĩ matigĩrĩirwo tondũ matiaharĩirie wega na nĩ marehe indo icio, na no tũkwenda gũciamũkĩra nĩgetha cikinyĩre andũ acio. Sawa. Koguo nĩ ngwenda kũria mũrũgame nĩgetha tũhoere indo ici, tũhoere andũ aya. Rũgamai na igũrũ. Ndika nĩ thabarĩ athuri megũthiĩ kana nĩ atĩa, nĩ kamũrigo. Haya, sawa, tũhoei. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku Mwathani Ngai witũ ũrĩa tũtugaga naguo o mũthenya, ona ningĩ Mwathani ũgatwendithia gũtungata ithuĩ na indo citũ. Na nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ ndungata ciaku, tondũ wa gwetha mweke wa gwĩka wega na gũtungata na indo ciao, ona ku appreciate ũtungata wa athuri a kanitha-inĩ ũyũ na parish ĩno itũ. Na rĩu Mwathani nĩ twahoya atĩ Ngai gwĩka kwao wega kũu mareka, Mwathani ũmone na ũmaririkane ta Korinelio ũrĩa Mwathani waririkanire nĩ tondũ wa kwendaga gwĩka wega mahinda mothe. Ũmarathime ona arĩa Mwathani marutire wĩra ũcio hingo ĩyo warutagwo na magĩtuga athuri a kanitha, nĩ twahoya atĩ kĩrathimo gĩaku no gĩkũgĩa igũrũ rĩao na nĩ ũgũtuĩka ũteithio wao. Nacio indo ici tondũ iheanĩtwo na wendo, Mwathani nĩ twahoya atĩ cituĩke Ngai cia kwamũkĩrwo na ngoro theru nĩ athuri a kanitha, na nĩgetha mũthamaki mwega makaonaga atĩ ũtungata wao ti wa tũhũ, nĩ appreciatagwo na nĩ ũtĩĩkĩte. Mwathani twahoya atĩ ũigue mahoya maitũ na ũrathime ndungata ici ciaku, tondũ nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. You are blessed of the Lord. Thank you. On behalf of the wazee, rĩu mũkĩũria indo icio kũrĩ chairman. Ngugaga mount tu, just mounting the thing, the stud itself without the keyboard. The stud itself nĩyo tũramora. Wĩraga Peterson tũtihoyagĩra kĩndũ gĩ kotoni. P.C.E.A nĩ kuona na kũhutia. Gĩtiguo? Koguo that can stand, please bring it over. We dedicate it and we want to thank God. Nĩ ndamenyire ũhoro wa mix ĩyo na ngiuga mũchungaji ũrĩa warĩ kuo Sunday atũrutire wĩra ũcio, na rĩu ningĩ twĩna study ĩno, na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũcirika ũcio Ngai arahutirie kanitha witũ ũgĩe na riri. Na kanitha ũyũ witũ nĩ wendetwo mũno kũndũ kũingĩ na kũrĩa guothe twĩroragĩrwo, koguo tũngĩiga kĩrathi kĩrĩa twagĩrĩire ithuĩ ti wega ũguo. Koguo Ngai mũrathime na mwĩke wega na arathime ndungata ĩyo yaheana study ĩno. Rĩu nĩ twaima kĩrathi kĩu gĩa kũigagĩrĩra metha-inĩ, tũikare handũ hega, tũtikĩhũrĩre Mwathani rũhĩ rwega. Tũcoke tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũhoe. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho mũno Mwathani nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku, na Mwathani wendo waku ũrĩa ũtuonagio mũthenya o mũthenya, na nĩ ũtũrutaga ũrĩa we weheanire nĩ tondũ witũ. Na ithuĩ rĩmwe no kwĩyũria twĩyũragia, tondũ nĩ weheanire ũguo wothe ithuĩ tũngĩkũhe kĩ? Ũtwendaga twĩrutĩre ngoro citũ na mĩĩrĩ na indo citũ tũgũtungate. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ndungata ĩyo Ngai ũraheire mũrigo wa kũgũra study ĩno, na twahoya atĩ Jehova ũmũririkane na ũmũrathime hamwe na nyũmba yake. Ngai mwega nĩ tondũ wa gwĩciria kanitha wega, Ngai onake ũmwĩciragie meciria mega. Angĩgakorwo arĩ hatĩka-inĩ ũkamũigua, Mwathani agũkaĩra, ũmũrute hatĩka-inĩ ĩyo, ũmũigĩrĩre rũnyanjara igũrũ, ona ũmũthondekere njĩra kũrĩa gũkorwo gũtarĩ na njĩra. Na rĩu kĩheo gĩkĩ nĩ twakĩamũkĩra kanitha-inĩ ũyũ,
nigetha gĩtuĩke gĩa gũtũma wĩra waku rĩrĩa andũ aku maraina na maragoca macini itũ ĩigĩrĩirwo hau gũkonekaga riri waku na ĩgaikaraga wega ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩ twahoya atĩ rĩu study ĩno twamĩamũrania na iria ingĩ ciothe cihũthagĩrwo na kũu nja, ĩno ĩtuĩke nĩ ya gũtungataga na kũrutaga wĩra nyũmba-inĩ ĩno yaku. Na twĩka ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, kanitha tuge amen, amen. Asanteni sana. God bless you and do you well. Thank you. Ciana, tũrũgame tu rĩngĩ na igũrũ tũhoere ciana citũ. Ciana citũ tũcihoere. Kũrĩ na imwe ndaigua cikĩina kũrĩa kanitha irathi-inĩ ciao, kũrĩ na angĩ marĩ mĩciĩ, kwĩ na angĩ me cukuru. Twĩtĩkie Ngai tũhoe. Mwathani, rathima ciana citũ, ũmaririkane ũmeke wega, arĩa nini mũno marĩ moko-inĩ ma aciari ao, arĩa marahota gũtang'atang'a magathiĩ, arĩa marĩ macukuru-inĩ, arĩa twĩ nao gũkũ kanitha-inĩ, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, nĩ twahoya kĩrathimo gĩaku kĩgĩe igũrũ rĩao. Na tũgagũthaitha atĩ Mwathani, tondũ ciana ũtwĩraga nĩ kĩrathimo kiumĩte kũrĩ we, tũma o ta ũguo ciana icio ituĩke kĩrathimo kũna kũrĩ ithuĩ aciari, mĩciĩ-inĩ itũ, matũũra-inĩ, ona bũrũri-inĩ. Na nĩ tondũ nĩ tũĩ kwĩna thũ nyingĩ mũno cia ciana ihinda-inĩ rĩrĩ irĩ ingĩmathũkia, nĩ twahoya mũno Ngai kũgitĩra ciana citũ. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩenda mwana wake akora kana atonye maũndũ-inĩ ma ũrebi wa njohi na bangi na ndawa cia kũrebia, kana maũndũ marĩa mangĩ moru ciana ciraingĩra thĩinĩ wamo. No nĩ twahoya Ngai, ithuĩ no tũremwo mũno, no nĩ twahoya kũgitĩra kũmagitĩra. Harĩa twahota kũmagitĩra na kwamarĩria na twamakania na twamatara, Ngai ingagĩrĩra kũu kũngĩ nĩgetha warahũre thamiri ciao, magĩthiĩ gwĩka ũru ũkamakayagĩrĩria magacoka. Na Mwathani ũkamategũragĩra mĩtego yothe ĩrĩa Saitani angĩmategera, makaga kũnyitwo, makaga gũtonya, makaga gũtoboka, nĩ tondũ wĩ mwega. Twaririkana na arĩa marĩ macukuru-inĩ, tũreterera moke kuma rũciũ na mũthenya ũcio ũngĩ, nĩ twamahoera tha cia njĩra na kũmenyererwo nĩwe makinya, tũgĩe na ihinda rĩega hamwe nao. Rathima mĩciĩ itũ, rathima aciari nĩgetha magĩe na kĩndũ gĩa kũhe ciana ici na ona ũtari, ona kũmathikĩrĩria, ona irio na gĩa kwĩhumba, na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Christmas. Igua mahoya maitũ, tondũ nĩ thĩinĩ wa Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you mũtungatĩri. Ngwendaga wele arĩa mena tithe, arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 marũgame, arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10. Twarĩkia gĩcunjĩ gĩa 10, tũgũthiĩ mũndũ ũngĩkorwo ndarutire Thanksgiving yake Sunday. After that, tuoe mũhothi wa kawaida. Mũndũ wothe wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 arũgame. Angĩkorwo hihi nĩ ũratũmĩte na paybill itũ within this week, onawe rũgama. Thank you. Thank you. Hoe Ngai, no woe bahasha yaku na igũrũ kana guoko gwaku na igũrũ kũu kũratũmire. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ ũrĩa ũtwendete na ũtũtugaga na mĩtugĩre yaku ya na igũrũ, ũhoro wa gũtũhe mawĩra ma kũruta, ũgatũhe hinya wa kũruta mawĩra macio, ũgatũma mawĩra macio macoke kumia kĩndũ. Nĩ tũrĩ na gĩtũmi gĩa gũkwĩra nĩ thengiũ. Kwĩna ingĩ mũno marorũra magĩte wa gwĩka. Ngai amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ wa gũtwenda, ũgatũhe ũndũ wa gwĩkaga o mũthenya o mũthenya. Ningĩ tũgakena nĩ tondũ Ngai nĩ ũtwathĩte atĩ tũrehage gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa umithio wothe ũrĩa tũngĩona kuma mawĩra macio twĩnogagia namo. Na aya Mwathani magathika, makarehe gĩcunjĩ kĩu kĩao gĩa 10. Ngai mwega nĩ twahoya ũmaririkane ũmarathime ta ũrĩa twĩrĩte atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩtũmaga tuohorerwo, nĩ gĩtũmaga mĩrango ĩhingũke, nĩ gĩtũmaga tũgitĩrwo, nĩ gĩtũmaga tũrathimwo, nĩ gĩtũmaga tũthereme, nĩ gĩtũmaga twĩtĩkĩrĩke. Ngai maũndũ macio mothe marĩa mahingũragwo nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 twagweta matuĩke nĩmo mekũmakinyĩra aya. Ningĩ Mũthamaki mwega, wĩtĩkĩre kũrathima ona kĩrĩa matigwo nakĩo gĩthereme na gĩthegee. Nĩ ici marehe nyũmba-inĩ yaku,
cirathimwo o taguo nigetha wira wothe uguthie kurutwo nicio Ngai mwega uthereme na ukinyanire. Mwathani twahoya utwigue tondu ni thiini wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you. Leteni hapa mbele. Wale wako na 10% walete hapa mbele. Praise and worship. Give us a number as we continue. Angĩkorwo wĩ hau na wĩna Thanksgiving wĩyarĩrie. Kidogo tu please, kidogo. Thank you. Angĩkorwo wĩ hau na ndwareire Thanksgiving ciaku, ndahoya ũrũgame na uke haha mbele, ukuje hapa mbele kama uko na Thanksgiving. Tasimama hapo, tasimama. Sio Thanksgiving. Wale wako na Thanksgiving wakuje hapa mbele, wasimame tu, wakuje hapa mbele. Thank you. Kama uko hapo na uko na bahasha ya generator, naomba pia ukuje pande hii ndio tufanye pamoja. Angĩkorwo wĩ hau na wĩna mbeca cia generator, the pledge ya generator, yes, thank you. Kujeni pande hii ndio tuombewe pamoja. Thank you. Hii tutakaa saidi kidogo. Wa generator wakuje saidi. Wa generator wakuje saidi, wa Thanksgiving saidi. Vitetete mutungatiri Elder George. Gwiciria nĩ ũrokĩra ũtũgeithie na nĩguo mũtungatĩri ndũratũgeithia. Nĩguo mũtungatĩri ahoe. Bwana asifiwe. Nindakena nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũndehe nyũmba-inĩ yake thutha wa mwaka mũgima, onakorwo ndokire mweri ũcio twamũkagĩra kana twagocaga nĩ ũndũ wa mĩaka 20. Ngai wakwa nĩ anjiguĩte ndamũkaĩra, agoka na akahiũha mũno, agathara na akahonokia. Nĩ nyonete ũtugi wa Ngai kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ. Nĩ ngoretwo na ũndũ ũrathumbũra mwĩrĩ wakwa ona ngoro na meciria, no Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩakwa, akahumba riri wake na akaruta nguo ĩyo ya thĩna akanjĩkĩra nguo ĩyo ya riri. Mwathani agocwo. Ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku na njetereire Jesu, na nowe mwĩhoko wakwa nginya ihinda rĩrĩ. Ona gũka gũkũ ndaigua ngenete mũno mũno na ndagoca Ngai. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩka wega. Ona inyuĩ tũriai mwĩhoko wanyu harĩ Ngai matukũ ma mũndũ mothe. Na kũhera nĩ kwega, gũikara tũkĩheraga. Mũtikae kuona atĩ twĩho nĩ ũndũ ũrĩa twĩkĩte wega. Nĩ tha cia Ngai tu na ũtugi wake ũtũmĩte tũkorwo twĩho. Mwathani agocwo. Ngai amũrathime. Asante sana. Ukamuthe. Tumwitaga baba yetu, tutimwitaga baba yao. Ili mtiwe baba yao. Huyu ni baba yetu. Na tunashukuru kwa sababu ya hiyo. Onaigua muraiga ati uhoro wa kuhera tukaheraga. Mugambo ucio ndukoyo ro uguo na itheru umite kuri muthuri uyu baba yetu. Sawa sawa. Kei tuhoe Ngai, kei tuhoe. Mwathani nĩ twagucokeria ngatho nĩ tondu wa wega na ũtugi waku. Nĩ tũgũkena nĩ tondu wa ndungata ici ciaku. Aya Mwathani, ona muthenya ũhĩtũkĩte ũrĩa wagwetetwo wa gũcokia ngatho, maraigua marĩ ona mũrigo wa kuka mbere yaku kuga nĩ wega, gũkwĩra thengiũ tondu wa kũrĩa wana makĩria, tondu wa kũmarũĩrĩra, tondu wa kũmagitĩra, tondu wa kũigua mahoya mao,
tondu wa kumahonia ndwari ciao, tondu Mwathani wa kumatwara magathie magicokaga matekuona ugwati. Ni tuli na gitumi ya kuritana tuge thengio Mwathani, na hingo ria omwe wa rugamite haha ndagiaga kaundu kamwe karia angigweta mwaka-ini uyu aroiga ati Mwathani hau niwe, Mwathani tiga niwe, uguo kuhana tiguo kungiri, tondu Mwathani wa honokanio waku. Riu Mwathani twahoya ati witikire kwamukira ngatho ciao muno ti indo iria mararuta ta ngoro ciao, kuigua ni umekite wega na guka gukwira ni thengio, wamukire igongona riu ria ngatho, na Muthamaki mwega wone ati ni maratambura hinya waku na uhoti waku, na makaiga ati tondu wa kwirutaniria ati tondu wa kio, no ni tondu wa wega waku. Kimarathime Mwathani, na wamukire ngatho icio kuma ngoro-ini ciao, uriku-ini wa ngoro-ini ciao, na cio indo ici maheana Mwathani, no turaiga ati ucirathime, na Muthamaki mwega cigithi gutungata na kuruta wira waku Mwathani. Aya nao mamukagire irathimo, makonaga wega waku, ukamahinguragira mirango, ukathingaga marima maria mangĩenjerwo nigetha makagocaga na magateaga ritwa riaku. Kwina ndungata ciaku irarugama na wira uria twina guo wa kugura generator, na no turagoca ritwa riaku ni tondu nao wakumahe mũrigo ucio na wendo. Twahoya kirathimo giaku kigiguru riao, na Mwathani urathime mawira macio marutite indo ici Mwathani, ni tondu wa kuheana na kwiheana Ngai mwega mathi makionaga irathimo, tondu kio kiugaga kuri uregaga na urumagia indo ciake nake agaikara wagithinaga, na ni kuri utindaga akiruta akiheana nawe uthiaga ukimwongagirira o muthenya. Twakihoya aya matuike ni uguo, tondu ni thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Ithuothe tuge amen. Andu a ngatho mekire haha hari deacons. araiga ni aracokia ngatho ni tondu wa kumunyitirira hingo iyo arari na kwehererwo ni mamu wao. God bless you so much. Deacons. Haya, tulete sadaka sasa.
Nyakiritia takwa girikomi, ushowe wiki nowe ninyonaga. Nyakiritia takwa girikomi. Keitoe awathĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twakwambararia nĩtwagũtĩa twanenehia rĩtwa rĩaku Mwathani oro rĩngĩ tũkiuga wĩ Ngai na nĩma gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa sadaka ĩrĩa yarutwo nĩ andũ aku Jehova. Twahoya Jehova Ngai ũmĩrathime gatũrũme ka ũthingu. Mwathani wĩra ũrĩa ikũruta ũrute wĩra mũrathime nĩwe Mwathani. Twahoera andũ arĩa othe maruta mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkũria Ngai ũrathime wĩra wa moko mao Ngai. Kũrĩa guothe matindaga Jehova Ngai twahoya atĩ mariumagaraga matarĩ na kĩndũ no magĩcoka marĩcokaga mena kĩndũ. Marathime maita 30 maita 60 ona maita 100. Nĩ tondũ Jehova Ngai ũtũũra kiugo gĩaku kiuga silver and gold belong unto you, O God. May you remember them, may you bless them even at this time of Christmas. Na wameka wega ngumo na ũgoci no igũgũcokerera. Na arĩa matanahota kũruta nĩ ũndũ wa kwaga Ngai ũrauga wĩ Jehova Jireh Ngai ũrĩa ũprovidaga. Ona omeke wega marathime no marathime o kũmarathima. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Nĩ tũthiĩte wega rĩu nĩ hĩndĩ ya gũthomerwo mathoma maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ithomo rĩa mbere rĩkuma ibuku rĩa P.C.E.A 9 kwambĩrĩria hau 1 nginya 7. Gĩa kerĩ nĩ Mathayo 2 kwambĩrĩria 1 nginya 15. Na mathoma macio tũgũthomerwo nĩ Kezia Mbuthia na Mary Mũriũki athori mauaga Mutawalia. P.C.E.A 9 twambĩrĩrie 1 tũkinyie 7. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Kezia wa Mbuthia na Kristo nĩ mũrata wakwa. Rekei tũthome P.C.E.A 9 twambĩrĩrie 1 tũkinyie 7. No rĩrĩ bũrũri ũyũ ũtũire na mĩtangĩko nĩ ũgatiga gũikara ta wĩ marundurundu. Mahinda ma tene rĩ Ngai nĩatũmire bũrũri wa Zebuloni ona wa Naftali mamenererio. No rĩrĩ mahinda maya ma kũrigĩrĩria nĩanenehetie ngumo yamo mũno. Ĩgatambũrũka kũrĩa guothe kũng'ethanĩire na iria ona mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Jorodani, Galili kwa ndũrĩrĩ. Andũ arĩa matũire mageraga nduma-inĩ rĩ nĩmonete ũtheri mũnene. Ona arĩa matũraga bũrũri wĩ nduma ya gĩkuũ nĩmarĩirwo nĩ ũtheri. Wee Ngai nĩũtũmĩte rũrĩrĩ rũu rũingĩhe na ũkongerera gĩkeno kĩaruo. Andũ aruo makenagĩra mbere yaku o ta ũrĩa gũkenagwo hĩndĩ ya magetha. Ona ta ũrĩa andũ makenaga makĩgaya indo iria matahĩte. Nĩgũkorwo we nĩunangĩte mũtĩ wa ngingo ũrĩa rũrĩrĩ rũu rwatitikithĩtio. Ona ndotono ĩrĩa andũ aruo mahũragwo ciande nayo. Ona rũthanju rwa mũmahinyĩrĩria o ta ũrĩa wekire mũthenya wa Midiani. Nĩgũkorwo indo ciothe cia mbara cia andũ arĩa mathiaga harĩa eritũhĩire maciĩhumbĩte. Ona nguo iria ciagagĩtio thakame-inĩ rĩ igatuĩka cia gũcinwo o ta irĩ ngũ. Nĩgũkorwo nĩtũciarĩirwo kana tũkaheo kahĩĩ naguo wathani ũkagĩa ciande-inĩ ciako. Nako gagetagwo mũheani kĩrĩra wa kũgegania, Mũrungu mwene hinya, ithe wa andũ wa tene na tene, mũnene wa thayũ. Naguo ũhoro wa ũrĩa wathani wake ũgaikara ũkĩnenehaga. Ona thayũ rĩ ndũrĩ hingo ũkehera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩa Daudi kana wehere ũthamaki-inĩ wake. Nĩguo ũikare wĩkindĩire na ũkehanda wega
na ũtũũre ũtiirĩrĩirwo na ciira wa kĩhooto ona ũthingu wata rĩu nginya tene na tene. Wĩrutanĩria wa Jehova mũnene wa ita nĩguo ũgatũma maũndũ macio moneke. Ithoma nĩ rĩgũthiĩ na mbere. Kanitha wa Mwathani Jesu aheo goci. Bwana Yesu atukuzwe. Niĩ ngũmũthomera nĩ mĩrĩ wa Mũriũki hotithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. O ta ũguo mwaigua, tũgũthoma Mathayo 2 kwambĩrĩria hau 1 nginyagia 15. Mathayo 2 kwambĩrĩria 1 nginyagia 15 na tũthome. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesu aciarĩirwo Bethlehemu, itũũra rĩa Judea, matukũ ma mũthamaki wetagwo Herode, gũgĩũka andũ ogĩ a njata Jerusalemu moimĩte kũrĩa irathĩro-inĩ, makĩũria atĩrĩ, ũrĩa ũciarĩtwo mũthamaki wa Ayahudi arĩ ha? Tondũ nĩtuonire njata yake kũrĩa irathĩro-inĩ na nĩtũkĩte tũmũturĩrie ndu tũmũgoce. Na rĩrĩa Herode ũcio mũthamaki aiguire ũhoro ũcio, akĩigua ũũru, we mwene ona Jerusalemu guothe hamwe nake, agĩkĩũngania athĩnjĩri Ngai arĩa anene othe na andĩki marũa a kĩrĩndĩ, akĩmoria harĩa Kristo aciarĩirwo. Nao makĩmwĩra, nĩ Bethlehemu itũũra rĩa Judea, tondũ nĩ kwandĩkĩtwo nĩ mũnabii ũũ. 6. Nawe Bethlehemu o kũu bũrũri wa Juda, tiwe ũrĩa mũnyinyi mũno wa athani a Juda, tondũ rĩ, nĩ kũrĩ we gũkoima ũrĩa ũgathanaga, o ũrĩa ũkarĩithagia andũ akwa Isiraeli. Hĩndĩ ĩyo Herode agĩĩta andũ acio ogĩ a njata na hitho, agĩtuĩria wega kũrĩ o hĩndĩ ĩrĩa njata yonekire. Akĩmatũma Bethlehemu akĩmera, thiĩi mũgatuĩrie wega ũhoro wa gakenge kau, na mwakona cokai mũhe ũhoro, nĩgetha na niĩ thiĩ ngagaturĩrie ndu ndĩkagoce. 9. Nao maigua ũrĩa mũthamaki ũcio amerire, magĩthiĩra, na rĩrĩ, njata ĩrĩa monire o kũrĩa irathĩro-inĩ ĩkĩmathiĩ mbere o nginya ĩkĩrũgama igũrũ rĩa harĩa gakenge kau karĩ. Nao mona njata ĩyo magĩkena gĩkeno kĩnene mũno, magĩtonya nyũmba, makĩona gakenge karĩ na nyina Mariamu. Tũcokere 10. Nao mona njata ĩyo magĩkena gĩkeno kĩnene mũno, magĩtonya nyũmba, makĩona gakenge karĩ na nyina Mariamu, makĩgũithia thĩ makĩgoca, makĩohora indo ciao cia goro, magĩkarutĩra iheo, nacio ciarĩ thahabu, ũbumba, manemane, na tondũ wa gũkanio nĩ Ngai na kĩroto atĩ matigacokere kũrĩ Herode, magĩcoka bũrũri wao na njĩra ĩngĩ. 13. Nao mainũka-rĩ, mũraika wa Ngai akiumĩrĩra Jusufu kĩroto-inĩ, akĩmwĩra, ũkĩra woe gakenge gaka na nyina, mũũrĩre Misiri, mũikare kũu kinya hĩndĩ ĩrĩa ngakwĩra mũcoke. Nĩ ũndũ Herode nĩarĩcaria gakenge gaka akoragithie. 14. Na agĩũkĩra akĩoya gakenge na nyina ũtukũ, magĩthiĩ Misiri, magĩtũũra kuo nginya hĩndĩ ĩrĩa Herode akuire, nĩgetha kiugo kĩrĩa kĩoigirwo nĩ Mwathani na kanua ka mũnabii kĩhingio, rĩrĩa oigire ũũ,
nĩ ndetire mũrũ wakwa oime Misiri. Ithoma rĩa Ngai rĩgũkinya hau. Mwathani arathime ithoma rĩa mbuku yake theru, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩgocagwo mũno. Jesu nĩ mũciare ngoro-inĩ yakwa, gakenge nĩ gaciare, na nĩ ngũkamenyerera o nginyagia ithirĩro rĩa mahinda, o nginya rĩrĩa Jesu agacoka. Mwathani Jesu heo gũci. Mwathani aoshwo. Mwathani aoshwo. Bwana asifiwe. Kamutana kenyo na rwasho go mama mahore yo. Mama maya. Kendo iki mahota guthoma uguo. Riu ni kahinda ga kurugama tuine rwimbo rwa kumukaribisha muhunjia. Simameni wote. Rwimbo rwitagwo ukani tukene andu a Mwathani. Imukene andu a Mwathani no tuthie kuu Bethilehemu, ni aciarĩtwo mũhonokia witũ, ũkai tũmũgathe, ũkai tũmũgathe Mwathani Jesũ. 1, 2, go. Ukani mukene andu a Mwathani, ni tuthie kuu Bethilehemu, ni aciarĩtwo mũhonokia witũ, ũkai tũmũgathe, ũkai tũmũgathe, ũkai tũmũgathe Mwathi Jesũ. Nake nowe Ngai, na nowe ũtheri, na ndagire gũtuĩkaga kenge. Nĩko Mwathani gaka gaciarĩtwo, ũkai tũmũgathe, ũkai tũmũgathe, ũkai tũmũgathe Mwathi Jesũ. Mũtimũkumie inyuĩ araika, inyuothe mũtungatĩri witũ. Ngai arogocwo o igũrũ mũno, ũkai tũmũgathe, ũkai tũmũgathe, ũkai tũmũgathe Mwathi Jesũ. Mwathani witũ twagũkũngũĩra, Jesũ heo ũgooci wothe. Nĩwe ũhoro ũtuĩkĩte mũndũ, ũkai tũmũgathe, ũkai tũmũgathe, ũkai tũmũgathe Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa gũtwenda na wendo mũnene ũcio watũmire ũtige ũnene waku ũgĩtuĩka mũndũ. Nĩ tũbatiĩ nĩ gũkũgoca na gũgũkenera na gũkwambararia, ona makĩria ihinda rĩrĩ tũraririkana ũrĩa waciarirwo. Nĩ ihinda rĩrĩa rĩa gĩkeno kĩnene, na noguo twahoya atĩ gĩkeno kĩu kĩgĩe thĩinĩ witũ, ũgĩũka ona ũciarwo ngoro-inĩ citũ, tũgĩe na ũgarũrũku. Na Mwathani tũkenio nĩwe, tũcanjamũrwo nĩwe, tũnyotorwo nĩwe, tũhũnio nĩwe, ona tũkĩigua kiugo gĩaku Mwathani aria na ngoro citũ, tondũ nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Ngai arogocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Noguo nĩguo ahana. Na ndĩraiguire andũ angĩ makiuga mũndũ nĩ mwega, mũndũ nĩ mwega rĩmwe na rĩmwe, mũndũ ndangĩagera hingo ciothe. No Ngai cinĩrwo ũmũthĩ nĩ mĩaraho nĩ tondũ wa arĩa ageni njĩtagwo Njũgũna wa Mũthũi David, na ngakena nĩ tondũ wa kũhonoka, kũmenyererwo nĩ Ngai, kũheo kĩrĩgĩrĩro, na nĩ thiĩte ngeraga Mwathani nĩ ngwenda gũtongorio nĩwe na gũteithio nĩwe na kũnyitĩrĩrwo nĩwe, na ngona akĩnjĩka ũguo. Ngaga ũndũ ingiuga kana ingĩka mbere-inĩ yake o tiga kũmũcokeria ngatho na kũmũnyihĩria. Bwana asifiwe. Na rĩrĩa ndĩramuona ũguo ngakena, tondũ ona inyuĩ Ngai no amwĩkĩte wega, ũhoro wa kũmũmenyerera, ũhoro wa kũmũkinyia haha mũthenya wa ũmũthĩ,
nĩ guoko kwa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Twina mutumia wakwa Mĩrĩ, nĩ ngwenda arũgame ũkatu haha Mĩrĩ ũgeithanie. Rĩmwe ndĩmwĩtaga nyina wa Njeri, no rĩu no menya twĩ Christmas. Na nĩ maraigua tũrathoma ũhoro wa Mĩrĩ, Mariamu. Merry Christmas. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo muno. Njĩtagwo Mĩrĩ wa Mbui wa Njuguna, na ndĩ mũhonoku na ngagoca Ngai nĩ tondũ to mũhaka ingĩatarire mwaka ũyũ atĩ nĩ ndanjĩrĩria Januari ngakinyia December, nĩ tondũ no kũrĩa ingĩ magĩthiĩte magatũtiga, lakini namshukuru Bwana. Kwa hivyo ninayo kila sababu ya kumtukuza na kumwabudu kwa yale yote amenitendea. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Na Ngai enda tukonana na mwaka mwerũ. Bwana asifiwe. Ũguo kwendaga nĩ tũgĩka hingo ĩngĩ tondũ aya mahinda. Ndenda tuone mũthenya wa mũthĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtũgaidithie thĩinĩ wa Christmas, na thĩmu itũ mũthenya wa mũthĩ nĩ kũria we nĩ ũkũiganĩra Christmas-inĩ ĩno. Will you be satisfied this Christmas? Nĩ ũkũiganĩra gĩkeno kĩu tũracaria gĩa Christmas, nĩ ũgũkĩona, nĩ ũgũkinyanĩria. Ndĩrenda kwaria ũguo nĩ tondũ wa mwaka ũyũ, nĩ tondũ nĩ mwaka ũkoretwo wĩna moritũ maguo, toguo twathomerwo marũa macio pastoral, no Ngai no akoretwo arĩ mwega na mwĩhokeku, na nĩ tuonete ũhotani wake mwaka-inĩ ũyũ, na nĩkĩo twĩho na gũtuonia Christmas ĩno no tũrĩ na gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai thengiũ. No nĩ atĩrĩrĩ, Christmas ĩno no yage gũkorwo ĩhana ta iria ingĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩ thĩinĩ wamo. Ona twĩna mask rĩu na maũndũ marĩa mangĩ mothe tũrerwo tũikare mĩciĩ, tũtige kumagara mũno, tũtige gwĩka atĩa mĩcemanio mĩingĩ, ũthiũ harĩa ũrabatarania mũno. Maũndũ macio nĩ megũtũma Christmas ĩno ĩkorwo ĩna ngũrani hanini. Na nĩ twathomerwo ciugo cia mbuku ya Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa P.C.E.A, ũcio warathire ũhoro wa gũciarwo gwa gakenge mĩaka 400 gatanaciarwo. Koguo aragia na ũrathi, ũcio nĩguo ũrathi. Anaga mĩaka ĩyo akona ũrĩa andũ magakorwo mahinyĩrĩirio, no nĩ gũgakinya hĩndĩ andũ acio mahinyagĩrĩria andũ a Ngai matuĩke a kũninwo. Twerwo nginya nguo iria ciathiaga mbara, iratũ cia mbara na nguo cia mbara iria ciahũthĩkaga nĩ thigari gũthiĩ nacio, icio igatuĩka ngũ, ciotwo icinwo na iriganĩre. Arĩa mahinyagĩrĩria andũ a Ngai nĩ kũninwo makaninwo na meherio. Na maũndũ macio mothe marekĩka tondũ wa verse 6 ĩyo twathomerwo, nĩ tondũ nĩ tũciarĩirwo kahĩĩ. Bwana Yesu asifiwe. Halo, nĩ tũciarĩirwo kahĩĩ. Naguo ũthamaki wothe ũkagĩa ciande-inĩ ciako, agetagwo mũheani kĩrĩra wa kũgegania, mũthamaki mwene hinya wothe na mũthamaki wa andũ othe, na maũndũ macio mothe makeranĩrwo hau. Ũhoro wa renewal na ũhoro wa ũrĩa Jesu Kristo agoka gũcenjia maũndũ marĩa maritũhĩire andũ a Ngai mahinda-inĩ macio, na magĩgĩikara metereire. Na haha twathomerwo thĩinĩ wa Mathayo 2 twakora rĩrĩa Jesu aciarirwo atĩ nĩ kũrĩ na andũ marĩ ogĩ a njata, arĩa marĩ na kũrĩa itherero makĩona njata, na nĩ tondũ nĩ magĩthomaga njata makahota gũtaũra. Hingo ĩrĩa monire njata ĩyo makĩmenya njata ĩno ti ya kawaida, ĩno ũndũ ĩroiga, kwĩna ũndũ mũnene mũno wĩkĩkĩte, kwĩna mũthamaki ũciarĩtwo, na nĩ wega tũthiĩ tũkamũturĩrie maru tũmũhoe. Bwana Yesu asifiwe. Makĩharĩria, na rĩrĩa kwagĩa na mũthamaki mwerũ, nĩ kũgĩaga na mweke wa gũtũmanwo. Ona andũ nĩ mendaga gũthiĩ ĩtagwo kũ pay homage, gũthiĩ kũ pay homage. Na tarĩu twĩna moderator mwerũ wa kanitha, na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ mũthenya wa Thursday nĩ ndatũmĩtwo nĩ kĩama kĩa business tũthiĩ tũgacerere moderator ũcio mwerũ ũroka. Tũtiakĩrĩtwo tũkamũgocei, no twarĩ tũthiĩ tũmwĩre, we Ngai nĩ arakuonire gatagatĩ ga atungatĩri arĩa angĩ othe,
marathuragwo na mwathani aragũcagũra ũtuĩke moderator. It was such an opportunity. Bwana Yesu asifiwe. Tũragĩthiĩ na arĩa tũrathire nao, tũragĩa na mahoya na family yake, na tũraharĩria ũndũ ũcio. No nĩguo andũ aya mendaga mathiĩ kwĩ mũthamaki ũcio ciarĩtwo, mamũturĩrie maru, mamũgoce. Magĩkĩarahũka, makĩambia gũthiĩ gũcaria mũthamaki ũcio. No rĩrĩa mathire marũmĩrĩre njata, makĩona njata ĩyo nĩ ĩtaramenya kũrĩa mũthamaki akoragwo. Tondũ njata ĩramatwara Bethlehemu, no omoĩ mũthamaki ekũ Jerusalemu. Koguo magĩtigana na njata, magĩthiĩ kũrĩa moĩ mũthamaki akagatia. Na rĩu nĩkuo makorire thĩna, magĩgĩkora Herode akĩmaka. Mũthamaki angĩgĩciarwo atĩa? Angĩkorwo ndaciarĩtwo gũkũ gwakwa rĩ, na gũtirĩ gũkũ atumia akwa, gũtirĩ mũtumia ũgĩte na kana rĩ, nĩ ũrĩkũ ũcio? Akĩgĩa na thĩna na akĩanjia kũbanga kũraga Jesũ. No tũrerwo andũ acio rĩrĩa macokire makiuma, mathire magĩcaria njata ĩyo na makĩmĩona harĩa yarũgamĩte, ningĩ ĩkĩambia kũmatwara, ĩgĩthiĩ nginya gĩkinya Bethlehemu harĩa kana karĩ. Na magĩtonya na magĩkena, makĩona mwana, makĩheana iheo iria maheanaga, na ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ mũnene mũno, tondũ nĩ mona gakenge kau karĩa gagatuĩka mũthamaki. Na mũthenya wa mũthĩ rĩrĩa tũreciria ũhoro wa Christmas, tondũ ĩno ti Christmas ya mbere, nĩ twanakorwo na ingĩ. As many Christmases as your ear. Si nyingĩ nĩ Christmases. Plural Christmas nĩ Christmases. Haya, nĩ tũgũthiĩ gwĩka nĩ gũcaria. Mwarimũ haha. Ciĩtagwo atĩa cie nyingĩ? Haya. O ũrĩa wĩna mĩaka ĩrĩa wĩnayo noguo celebrate kĩ? Christmas. Hihi kuma rĩrĩa wemenyire. No nĩ atĩrĩrĩ, harĩ hingo ũngĩkorwo na expectation, ona kũrĩ hingo twanakorwo na meciria marĩa gũtũgũ celebrate Christmas, no tũgekorerera tũtina achieve kĩrĩa tũkwendaga. Christmas ĩyo kana gĩkeno kĩu, raheo, maũndũ marĩa tũkwendaga, tũgathiĩ tũgakinya handũ tũkagĩa na anticlimax. Tũkaona tũtinakena ũrĩa tũkwendaga gũkena, tũtinona ũrĩa tũkwendaga kuona. Rĩngĩ nĩ tũthiaga mĩciĩ, tũgathiĩ mũciĩ, andũ makaiga ithuĩ nĩ tũkoragwo na get together, nĩguo tũcemanagia na andũ aitũ, nĩguo twĩkaga atĩa, nĩ tũthiaga hana na arata aitũ, nĩ twĩkaga ũndũ mũna. Nĩkĩ kĩngĩtũma hihi twage gũtuĩka satisfied? Nĩkĩ kĩngĩtũma twage kuona gĩkeno? Nĩkĩ kĩngĩtũma gĩkeno kĩu gĩũkaga na Christmas kĩage kũihũrĩrĩra ngoro-inĩ citũ mahinda-inĩ maya? Na makĩria mwaka ũyũ wĩna restrictions nyingĩ mũno, ona twenda gũthiĩ rĩngĩ nĩ tũkũremwo, tondũ nĩ njũĩ o ũmwe witũ nĩ oĩ mũhatĩkano wa ngari nĩ mũnene, tondũ Bukinya ĩrĩa ĩrakuaga andũ 62 ũmũthĩ ĩrakua andũ 30. Koguo ũrĩa tũrathiaga tũrĩ ingĩ, no nginya namba ĩyo, ona tũngiumĩra tũthiĩ andũ mathiĩ macakũ, megũthiĩ nuthu ya arĩa mekaga atĩa naturally, ona kũngĩrwo gũtigathio tondũ mĩhatĩkano wa ngari ũguo, ona matatũ gũkũ gwitũ kwĩna thĩna ũcio. Koguo kũrĩ na maũndũ maingĩ megũtũma tũ-adjust, kwĩna disillusionment. Rĩngĩ ũrĩa rĩngĩ mũndũ akoragwo acĩvĩte nĩ Christmas, nĩ tondũ wa mathĩna marĩa tũrarĩ namo mwaka ũyũ, wahota gwĩkora ndũhotete kũ-save wega ũndũ ũngĩhota gũ-travel, ona ũngĩgĩtia kahaya ũthiĩ mũciĩ ũrĩa tũthiaga rĩrĩa rĩngĩ, na ngari ũgũthiĩ kuoya ũgaikara nayo thikũ ithatũ. It may not be possible. Na maũndũ mangĩ maingĩ rĩngĩ twĩkaga Christmas, rĩrĩa tũreciria atĩ no tũgũre nguo njerũ ithuothe as a family, rĩu no rĩngĩ tũhota kũigua twĩ inclined mũno kũgũra uniform, tondũ nĩ tũraheire ciana irio mũno. Mĩeri ĩyo 7 matiraiganwo na uniform ciao. Halo, Bwana asifiwe. So maũndũ maingĩ mũno nĩ magũcenjia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ona kũrĩ na andũ angĩ macemanĩtie na challenges na moritũ. That joy ĩyo nĩ ndĩrenda kũmĩkĩra quote and quotes. Gĩkeno kĩu twĩciragia nĩkĩo gĩkeno gĩa Christmas, mage kuona kana mage gwĩka maũndũ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka, ũrĩa mekaga naturally mahinda marĩa mangĩ mothe. Na ndĩrenda tuone ihinda rĩrĩ rĩa mwaka ũyũ na mahinda marĩa mangĩ megũka, nĩkĩ kĩngĩtũma Christmas itũ ĩkorwo ĩna gĩkeno na gĩkeno gitũ kĩiganĩre. Ũndũ ũmwe kĩrĩa kĩngĩtũma Christmas yaku yagĩrĩre mũno na ũgĩe na gĩkeno nĩ kũmenya nĩkĩ ũracaria Christmas ĩno. Bwana Yesu asifiwe. Nĩkĩ ũracaria? Ndũkĩnjũrĩrie ũcio ũngĩ nĩkĩ ũracaria?
niki uracaria Christmas ino niki urenda ukihariria guthie gicagi Murang'a ukihariria guthie Nyeri ukihariria guthie Rift Valley na kuria kungi Macako na kuria kungi ukihariria maundu macio mothe what are you looking for thabari uratuma ni yaki Bwana Yesu asifiwe ukithie Mombasa na kuria kungi na Nyuki naki what are you looking for kiu nikio gigutuma Christmas yaku igie na gikeno ungimenya andu aya oge ajata riria monire njata makimenya ni muthamaki muciare magitwa itua nitukwenda gwikinyia kuu tukorwo turi a mbere gukinya kuu tuone kana kau nigetha tukagoce we want to worship that child we want to worship that king praise the name of the Lord uhoro wa kugoca maundu maria mothe tungibanga thabari ciothe tungitura rekei ciothe ciohanio ati maundu maya mothe tureka ni undu ogoci wa ritwa riau akon ni gucemania ta family turacemania tuge mwathani ni atumenyereire mwaka ucio wina moritu na mathina ni tucemanitie na maundu Ngai agatuhotanira ni tucemanitie na nduma Ngai agatumurikira na utheri wake rekei tuke hamwe tugoce Ngai tumwambararie tumwire ni agiriire praise the name of the Lord ucio no utume ugie na gikeno tondu wachifu gukinya hau mugoce Ngai mumwambararie mumwire ni agiriire you will have met your goal Bwana Yesu asifiwe praise the name of the Lord mwathinja muria na munyue na murianire na mwike maundu macio mangi mothe climax yo horo cio wothe turenda kugoca mwathani ni tondu wa mawiko make tondu wa uteithio wake na no murugamie maundu meri matatu ta family uria Ngai ari mwihokeku na uria Ngai ari atuikite wa kumuteithia mugithie na mbere koguo undu wa mbere niki uracaria ukinjuririo cio ngi niki uracaria Christmas ino hako ni kugoca mwathani you will celebrate it very well you will get satisfaction for your Christmas number 2 where do you look for this that you are seeking where kiu uracaria ri uracaria ku andu aya njata hingo iria monire njata koguo ndoiga mamiona mamirumirira makiona ino njata uria iraria ni uhoro wa ma kwina muthamaki muciare no kuria ratutwara tikuo makigaruruka rimwe tugietha kiria turetha twethaga hakiri citu cigitwiraga ni tuwi kiria tureka atia ni tuwi kiria turacaria na ni tuwi haria kiri tunajua pahali iko koguo na tutiendaga ringi ona ndurahoya ona nduracaria mwathani we no guthie haria ureciria kindu kiu kiri ugathie hona gwitwara gwaku andu aya mathire magikora methina-ini kuria Jerusalem makora Herode akiamba akimarakarira akimagia agicoka akimera kana kau no nginya ndikorage thi muthuthurie wega munjire niku nigetha ndigakore halo Bwana Yesu asifiwe na rimwe nitwikoraga nituracaria kindu kiega no turacaria na miiro itu muthenya uyu na ihinda riria mwaka uyu reke twire mwathani atutongorie tugicaria haria tuguthie turia tugwika rekei twethe direction of God praise the name of the Lord twethe direction twethe gutongorio twethe guteithio twethe kunyitirirwo twethe kuonererio ni Ngai na turumirire uria mwathani aratwira tondu andu riria macokire njira-ini na riria monire njata yo ringi makimirumirira ya matwarire nginya haria kana kari na muhari hau ndwikana wa mugwanja kuga hingo iria njata yarugamire hau andu aya magikena muno praise the name of the Lord gutiri kindu kiega to kinyite haria kwendaga guthie ta wonete kiria gucaragia andu aya magikena muno magicoka magitonya nyumba magikora kana na nyina makiruta kiria marutire magikahe iheo na magikainamirira magikagoca praise the name of the Lord njirira ucio ngi ni wega gutongorio ni Ngai mana ni wega guthikiriria mugambo wa Ngai tiga gwitua ni uwi tiga gwitua ni umenyete no kuonia kuria urenda guthie tiko we kuria we urenda guthie tiko Ngai arenda weke atia kugu urenda guthie kugu urenda gutwara indo ciaku ringi tiko Ngai arenda Ngai ni arakuonereria ni haha no yo raiga ni thiaga kwa ciana cia ndigwa icio muthenya o Christmas mwathani no akuhundure akwire haha ukore mundu ungi mubataru muno ukore mundu ungi utari muririkana ni mundu rukinjire ucio ungi ni wega guthikiriria mugambo wa Ngai
andũ aya ogĩ a njata mathikĩrĩria nĩ magĩire na gĩkeno kĩnene mũno tondũ nĩ makinyire harĩa he kĩrĩa methaga. Koguo Ngai atũteithie. Gĩkeno gĩaku Christmas ĩno gĩkũiganĩra nĩ tondũ wa kũmenya kĩrĩa ũretha harĩa kĩrĩ. Kĩrĩa ũretha harĩa kĩrĩ. Wamenya gĩkeno gĩaku nĩ gĩkũiganĩra. Point number 3. Gĩkeno gĩaku thĩinĩ wa Christmas ĩno gĩkũiganĩra akorwo nĩ ũkũheana. Bwana Yesu asifiwe. There is no joy without giving. There must be something. No nginya gũkorwo kũrĩ kĩndũ ũkũheana. Kũrĩ kĩndũ ũkũheana nĩgetha gĩkeno kĩiganĩre. Nĩgetha ũtuĩke wa kũiganĩra no nginya ũheane kĩndũ. Andũ aya maimire na kũu irathĩro magĩthiĩ makainamĩrĩre kana gaka matiathire moko matheri. Nĩ makuĩte thahabu tondũ nĩ maigua nĩ mũthamaki. Kĩheo kĩa thamaki nĩ thahabu. Kĩheo kĩa mũthamaki nĩ thahabu. So they presented gold kũrĩ mũthamaki ũyũ waciarĩtwo. Makĩheana incense. Nĩ maguta marĩa maitagĩrĩrio anabii makĩamũrwo tondũ nĩ maramenya ũyũ nĩ mũnabii woka. The priest nĩ marĩ na kĩheo kĩu. Ona ningĩ nĩ marĩ na maguta marĩa manungi wega marĩa mahakagwo andũ makuo mahinda macio ma tene. Nĩmo twĩrirwo maretwo P.C.E.A. Macio mahakagwo tondũ nĩ mamenyaga Jesũ kĩrĩa oka gwĩka nĩ gũkuĩra kĩrĩndĩ nĩ ũndũ wa mehia mao. So they gave the appropriate gifts. Gĩkeno gĩaku Christmas ĩno gĩgũkinyanĩra nĩ ũndũ wa kũheana kĩheo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Halo? To kũheana tu. To mĩtu ya ngano na ngima na maguta matirĩkaga nĩ manakũ. Mbĩgĩga icio tũkuaga tũgathiĩ atĩ tũkaheana. No tũheane no cikorwo citirĩ na meaning. Halo? No tũheane na ikorwo itirĩ na ũndũ ireka. No tũheane kĩheo genuine na kĩheo gĩgũteithia. Tũgĩthiĩ gũceranĩra, ũgĩthiĩ kwanyu mũciĩ, ũgĩthiĩ kwa arata aku, ũgĩthiĩ kũrĩa kũngĩ, ũkĩrora ũmenye nĩkĩ niĩ njagĩrĩirwo nĩ kũheana Christmas ĩno nĩgetha gĩkeno gĩakwa kĩiganĩre. Andũ aya makĩheana iheo o iria ciagĩrĩire ihinda-inĩ rĩu. Ihinda-inĩ rĩrĩ ona tũkĩheanaga iheo icio physical na tangible, nĩ tũrabatara gwĩciria mũno ũrĩa tũngĩtũma Christmas ĩno itũ ĩgĩe na tofauti na Christmas iria ingĩ, nĩgetha tũtware iheo cia goro family-inĩ citũ, arata-inĩ aitũ, kĩheo gĩa kũiguanĩra tha. Bwana Yesu asifiwe. Arĩa hatĩrĩrie, arĩa marĩ na ũritũ, just appear to somebody as you visit your people and give whatever. Harĩ na andũ angĩ mariganagĩra, appear there to show kindness. Wonie wendo kũrĩ andũ arĩa matonete wendo. Ũmonie wendo andũ acio matarĩ na wendo. Wathiĩ family-inĩ na ũkorwo kũrĩ mũndũ mũtaiguanaga, kwĩ mũndũ mũrahĩtanirie mwaka-inĩ ũyũ kana mwahĩtanirie mĩaka ĩyo ĩngĩ, kuua kĩheo gĩa kũhera gĩa kũmwĩra my sister, nĩ ndamenya onawe nĩ ũĩ nĩ wahĩtĩirie 1 2 3 4 5. No Christmas ĩno ndoka gũkũrehera kĩheo gĩtagwo nĩ ndakũrekera. Bwana Yesu asifiwe. Mami, nĩ njũĩ nĩ wahĩtĩirie, nĩ ndakwĩra nĩ ndakũrekera. Kana baba, nĩ njũĩ nĩ ndakũhĩtĩirie, ndoka Christmas ĩno gũkũhoya ũndeke. Praise the name of the Lord. Kĩheo kĩa goro, ndakwĩra kĩheo kĩu gĩkĩrĩte mbahaca ya 10,000, gĩkĩrĩte kotoni ya macukari na mĩgate na mĩtu. Gĩakwĩra nĩ ndakũrekera, nĩ ndakũthaitha ũndekere. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Andũ kĩnjũrĩrio ũcio ũngĩ, we nĩkĩ ũkũheana? We utapeana nini? Kando na kupeana mambo yale mengine, ona gũikara thĩ as a family, mami, baba, ndekera, mwana wakwa nĩ ndakũrekera. Maũndũ macio nĩ magoro mũno. Kĩheo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Akorwo Christmas ĩno nĩ gĩkorwo ĩna meaning mũtũrĩre-inĩ waku, ĩkũringana na nĩkĩ ũraheana. Bwana asifiwe. Halo? Tondũ no ũheane irio, no ũheane indo icio ingĩ, na noguo tugaga atĩrĩrĩ, andũ aya matirĩ ngatho. No ũrĩa ndenogirie Christmas ngĩtitikania na mationaga tarĩ ũndũ ndĩrekire tondũ harĩ na a relationship to be mended. Bwana asifiwe.
Ngai arotuteithia. Also think of ourselves. Christmas ĩno rĩ, we nĩ kĩ ũngĩhe? What can you give yourself? Hello? Bwana asifiwe. As you think outside, we ũrio nawe nĩkĩ niĩ ingĩhe? Nĩkĩ ingĩhe andũ a nyũmba yakwa? You could also give time to your family. Uheane time kũrĩ ciana ciaku na mũtumia waku na mũthuri waku. Just give them time. Be there with them. Mumagare nao handũ. Muikare nao, mutinde nao. Mwaranĩrie. Muteithanie 1, 2, 3, 4 things during this season. That will be a very strong gift that you have given to your family. Praise the name of the Lord. Just hanging around with the children. Mumagare na ciana ciaku uguo mutamburuke uguo muthiururuke estate na mugicokaga. They will feel a sense of belonging. Self-esteem. Nimegũkũigua nĩ mambararĩtio. Mwĩna mũtumia waku mũtwaranĩtio uguo noko mũtihotete gũtwarana mwaka ũyũ. Mwarimũ na no menya rĩu cukuru igũcokwo. Onyite ekumuthe. Ndegwa. Mũhũre rapu igĩrĩ mũtarĩ ngari-inĩ rĩu. Mũtarĩ ngari-inĩ. Mũhũre rapu igĩrĩ kũrĩa Bahati. Ona no kũrora andũ marathiĩ na mbere na Christmas. Muthiũrũrũke mũcoke mwĩcokere nyũmba. That's a gift. Bwana Yesu asifiwe. Hello? Ndũkĩnjũrĩrie cio ũngĩ we wĩna kĩndũ gĩa kũheana we. Na no menya nĩ kwĩbanga no kũbanga. You must be deliberate. If you want joy, you must be deliberate and look for something that you can give. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise tohota gũikara na kũrĩ andũ mambĩrĩirie kuga rĩu ĩno nĩ Christmas kana nĩ ta Christmas. Ĩno ndĩhana na ndĩtariĩ. Gũtihana kũboekete kũhana we nĩwe ũkwĩboekithia. We nĩwe ũgwĩthũkĩria raha. Ndũkĩnjĩrĩre ũcio ũngĩ kwĩna raha ya Christmas. Ona kwĩna corona, ona gũtarĩ mbia o ũrĩa kũhana, kwĩna kaũndũ ũngĩka na Christmas ĩno ĩtuĩke ona nĩyo ya mwanya mũno mũtũrĩre waku wothe. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Maũndũ nĩ matatũ. Christmas ĩno rĩ nĩkĩ ũracaria? Nĩkĩda Christmas ĩno ndũkĩrwo gĩcaria kũ? Kĩu ũracaria, kĩu ũrenda ũracaria kũ? Wĩre Mwathani ndongoria. Alafu wakinya hau ũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ngũheana? What do I give? What do I give? Bwana Yesu asifiwe. Na ndakwĩra maũndũ macio matatũ megũtũma tũtuĩke atongu ngoro, tũtonge maũndũ-inĩ maitũ ma kĩroho, tũtonge ũhoro-inĩ wa relationship witũ, tondũ mũririkane mwaka ũyũ tũroiga Mwathani aratwĩra he has a grand invitation, agatwĩra ũkai tũcire. Praise the name of the Lord. Ũkai tũcire. Na Mwathani nĩatũhete ihinda inene mũno. Niĩ ndiamenyaga nĩ atĩa Mwathani araiga tũkĩambia thĩ ĩmwe ĩno. No mahinda marĩa tũikarĩte na andũ aitũ mĩciĩ, tũgaikara na ciana, tũgaikara mũthuri na mũtumia, tũgaikara tondũ Mwathani nĩ arenda tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũcira, tũiguane, tũthiĩ hamwe. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ona rĩu tũgĩthiĩ Christmas, rekei twĩciranie. Tondũ rĩmwe nĩ kũgĩaga na ũhoro andũ magũtuĩka very popular na kũu nja, tondũ ũrĩa maheanaga na makadici indo na kũu nja. No kwao mũciĩ gũtirĩ gĩkeno. No kwao mũciĩ gũtirĩ kĩndũ maheana, tondũ ciana nĩ iroria. Nĩ ngũririkanagio nĩ bwana Ngũnjiri rũcinĩ atĩ kũrĩ mũtungatĩri wathĩkagwo handũ, andũ marũgama kwaria makaria ũhoro wa mũtungatĩri, makaiga mũtungatĩri ũyũ aronekaga twamwenda tũtiramwagaga, aratwĩciragia, agatũhoera, tũgĩthiĩ kũna tũrathiĩ ciana cikoragia nyina mararia ũhoro wa baba ũrĩa tũtonaga, ũrĩa ona twamwĩra twĩna thĩna ithuĩ. Hello? Bwana asifiwe. Tondũ rĩmwe nĩ twĩrutanagĩria mũno gwĩkana kũu nja, no gwitũ tũgatiga gwĩkũharaganu. Ngai arotũteithia, tondũ mission itũ ya na nja, it is as strong as our mission inside. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Ngai witũ atũteithie kũmenya kĩrĩa tũrenda, kũmenya kũrĩa tũkũruta kĩrĩa tũrenda, na kũmenya kĩrĩa tũkũheana, nĩgetha mwaka tũingĩre mwaka ũngĩ, tũingĩre tũrĩ andũ akenu, tũrĩ andũ maiganĩire,
tũrĩ andũ matakũnegena tondũ kũnegena gũtigũgũteithia. Kuga Christmas nĩ mboeku gũtigũgũteithia. We nĩwe ũkũmĩmbora akorwo nĩ mboeku. We nĩwe ũgwĩka kaũndũ nĩgetha ũgĩe na joy, no ti kũnegena, because corona ndĩkĩrĩ thĩ yothe. No agekĩrĩ gwakwa gwiki niĩ atĩ corona ĩkwa mũthũi. Iko kila pahali. Na everything that is happening, it is happening all over. But you can choose to be joyful. You can choose to be satisfied. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen, amen, amen. Gwenda tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũhoe, na nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ matatũ. Tũrũgame na igũrũ, just stand on your feet. Kũrĩ na andũ mara request mahoya, special prayers for themselves. No korwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na you are that person who asking Christmas na rĩu what are we going to do because of the turbulence. Ũraima kũrĩ ũndũ ũyũ ũthiĩte ũyũ ũngĩ, ũndũ ũyũ ũthiĩte ũyũ ũngĩ. Things that like rolling over. Renda tũgĩe na ũhoro wa gwĩtĩkia atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. And God can change course. Na nĩ tũkwenda Ngai aheane thayũ this Christmas. Bwana Yesu asifiwe. Doesn't matter what you have, doesn't matter what you are going through, but Ngai aheane thayũ. Na atuhe joy, na atuhe satisfaction this Christmas. Koguo nĩ ngũria andũ arĩa mena mabataro mangĩenda tũhoe hamwe nao as we wind up. Just come forward. Harĩ na mũndũ wĩna thabarĩ araimagara ũmũthĩ hwaĩ-inĩ. Just come forward, we'll pray together. Arĩa marĩ na special needs, just come forward. Just come forward. Kujeni mbele tuombe wale wako na mahitaji. When you hotaga Maria magamudu Gainyo hotaga tugaidwothe when you hotaga Gaivitu when you hotaga Maria magamudu Gainyo hotaga Gothe tuge when you hotaga when you hotaga Maria magamudu Gainyo hotaga. Uguo nĩguo tũraimbũrara tũnua twitũ Mwathani. Maũndũ marĩa makoragwo me maritũ mũno makarema mũndũ, we nĩ ũhotaga. Nĩ tuona kuona ũkĩhotera angĩ. Nĩ tũthomaga kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, andũ mananyarirĩka, manatangĩka, manahatĩrĩrĩka, managirĩka, atĩ rĩrĩa macemanirie nawe Jesũ Kristo mĩtũrĩre yao nĩ yacenjirie. Atĩ rĩrĩa wamacereire Ngai witũ maũndũ mao nĩ magarũrũkire. Rĩmwe nĩ tũgeragĩra maũndũ ma gũtũtindĩka. Rĩmwe tũkagerera thĩna-inĩ ũyũ, tũkĩrĩkia tũgakorwo nĩ ũngĩ, tũgakorwo nĩ maũndũ mangĩ. Ona rĩmwe tũkaya gũkwatha kũũria karĩ atĩa, tũragia karĩ ithuĩ, na tũkarigwo nĩ hatũriumĩrĩra. No Mwathani kĩo kiugaga maũndũ marĩa mothe matũkoraga we nĩ ũtũmaga moke, na nĩ ũkoragwo magerete, ũkamenya atĩ ithuĩ no tũhote kũmatoria. Nĩ twakĩkũhoya ũtũhe hinya, na makĩria ndungata ici ciaku moka mbere-inĩ itũ na mbere-inĩ yaku. We nĩ ũĩ o mũndũ kĩrĩa kĩramũikia na kĩrĩa arabatario nĩkĩo. Arĩa marenda Mwathani thayũ mĩciĩ-inĩ yao, Ngai nĩ twahoya ũheane thayũ. Arĩa marenda kũhotanĩrwo nĩwe mbara mararũa na kũndũ maragerera kũritũ, nĩ twagũthaitha Mwathani wĩtĩkĩre kũmahotanĩra. Arĩa Mwathani maoete moko na igũrũ makaiga matingĩhota, nĩ makinyĩte mũthia, nĩ mahotekete, rĩu reke makuone ũgĩtuĩka kĩambĩrĩria kĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na Mũthamaki mwega wĩonania na njĩra nene, Mwathani makũmenya na magũtambũre
tũgĩthiĩ na mbere Christmas ĩno na kũrũga mwaka maithiĩ makiugaga atĩ Ngai onakorwo nĩ magereire ihinda iritũ nĩ macoka kuona hinya waku, no twĩgũcokeria ngatho tũkĩigua mawĩra macio, makĩruta mawĩra macio, magĩta ngatho hotani, no tũriuga atĩ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Nĩ twakwambararia Mwathani nĩ tondũ ũtwĩrĩte twarehe mabataro maitũ harĩ we. Hau nĩho mĩrigo itũ twaũragĩrwo. Kiuga kĩu gĩtwĩraga ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Aya magĩũka Jehova na no ũrona mĩrigo ĩrĩa matitikĩte, reke moime haha manogokete mahurũkĩte, magĩcoka gũthiĩ mĩciĩ-inĩ yao, magĩka maũndũ marĩa magũthiĩ gwĩka na njĩra nene kana na njĩra nini. Twahoya hinya waku ũgĩe hamwe nao na kũmaririkana kũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hena mwarĩ wa ithe witũ wĩna thabarĩ ya gũthiĩ Dubai na arĩ gatagatĩ-inĩ ka aya Mwathani, nĩ twahoya atĩ onake mũhe tha cia njĩra na rũgendo rũu Mwathani, agĩthiĩ na arĩa magũtwarana nao mahinda maya marĩ na ũgwati mũnene Mwathani na maũndũ maingĩ, protocols nyingĩ cia gũthimwo haha na kũrĩa kũngĩ. Nĩ twahoya favor yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ũhoro wake wa kumagara gũthiĩ na gũkinya, na no twĩcokia ngatho rĩrĩa rĩcokia riboti atĩ nĩ athiĩte na agakinya, ona akĩruta wĩra kũu ararutaga Mwathani bũrũri wa ũgeni. Nĩ twahoya favor yaku na gwĩtĩkĩrĩka na kwendeka, na mũthamaki mwega ũmũnyitagĩrĩre mahinda marĩa ona mweke wa gũcoka na gũkũ Jehova ũmũmenyereire na ũkamũgitĩra. No twĩgũcokagĩria ngatho na tũgakwambararia. Twaria kĩrathimo gĩaku kũrĩ ndungata ici, ona ithuothe Mwathani twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ watwarĩria. Jehova ĩtĩkĩra gũtũteithia tũtigathiĩ Christmas ĩno tũgĩcaragia maũndũ matagũtũteithia, maũndũ megũtũma tũrĩkĩrĩrie tũnogete tũtarĩ akenu. No ũtũteithie gũtuĩka deliberate, kũmenya nĩkĩ tũrenda, kũmenya harĩa tũgũkĩruta nĩ ũndũ wa gũtongorio nĩwe, ona kũmenya kĩrĩa tũkũheana, tondũ to nginya tũheo, to nginya twamũkĩre, ona ithuĩ twĩna mweke ũcio wa kũheana. Mwathani ĩtĩkĩra gũtũtongoria na wĩtĩkĩre gũtwĩka wega, tondũ nĩ thĩinĩ wa Kristo twahoya na twacokia ngatho. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mwaka ũyũ Mwathani ũrĩa tũkoretwo tũthiĩte na mbere, na tũgakena nĩ tondũ wa ũgitĩri waku na ũmenyereri waku. Mwathani twambĩrĩirie mwaka ũyũ tũgĩkaga maũndũ o ta ũrĩa tũmenyerete, tũgĩthiĩ district, tũgoka kanitha tũrĩ aingĩ, tũgathiĩ mawĩra-inĩ, no nĩ gwakinyire handũ maũndũ mothe makĩrũgama. Na no tũragũkenera nĩ tondũ wa ihinda rĩu rĩritũ tũkoretwo tũthiĩte, na rĩu tũragire na mweke wa kũhingũrĩrwo gũcoka kanitha, ona ta mweri ũmwe mũthiru tũrahingũra district kwambia gũcemanagia, no tũkenete nĩ tondũ wa ũguo. Arĩ Mwathani, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwamba kũrũgamia district nĩ ũndũ wa festive season ĩno, tũrahoya atĩ ũikaranie na family o yothe, na Mwathani ũtũteithie ona tũtagũcemania physically, tũririkananage mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ mahoya-inĩ, tũkahũranĩra thimũ kũria mũndũ wararia atĩa, watindi atĩa, tũkamenyanagĩra hali. Ũmwe witũ angĩkorwo ena thĩna akae ona tũtegũcemania, Mwathani tũtikanakire twage kũrũgama nake kana kũmũteithia atĩ tondũ gũtirĩ na district. No Mwathani nĩ ũrĩtũteithia kũnyitana na gũcarania na kũnyitanĩra. Rĩrĩa rĩngĩ tũgũcoka tũke tũhingũre district, ningĩ no tũgagũcokeria ngatho na tuge nĩ ũtwĩkĩte wega. Nĩ twagũtĩa na twakwambararia na twakũnenehia nĩ tondũ wĩ mwega. Amũkĩra ngatho citũ, amũkĩra gĩkeno gitũ, amũkĩra Mwathani ngatho citũ nĩ tondũ wa wega wothe ũrĩa ũtwĩkĩte, gũtũmenyerera, gũtũriĩra, gũtũgitĩra. Amũitwo na tũtingĩmenya kana twanarwara COVID tũkahona, no nĩ tũrĩ na testimony ya wĩhokeku waku. Tũrĩa twĩinire nĩ tuonaga wĩhokeku waku ũgĩceracera igũrũ ritũ, mathĩna rĩrĩa moka ũgatũmaga tũgere igũrũ rĩamo. Thengio nĩ tondũ nĩ mokĩte mathĩna mĩciĩ-inĩ, ũgatwambararia tũkagera igũrũ rĩamo. Mathĩna magoka mawĩra-inĩ, ũgatwambararia tũkagera igũrũ rĩamo. Mathĩna magoka ona ũtungata-inĩ gũkũ kanitha-inĩ na kũrĩa kũngĩ, ũgatwambararia tũkagera igũrũ rĩamo. Twĩna gĩtũmi gĩa gũkwĩra thengio, twĩna gĩtũmi gĩa gũkwĩra thengio. Ciana-inĩ citũ mathĩna magoka, no ũtũteithĩtie tũkahota kũgera igũrũ rĩamo. Mwathani nĩ tũrĩ na gĩtũmi gĩa gũkwĩra thengio. Amũkĩra ngatho citũ. Rĩrĩa mũrimũ ũyũ wokaga tweragwo April nĩ gũgũkua andũ 28,000, tũkerwo July nĩ gũgũkua andũ megũkinya 50,000, tũkerwo na tũgĩkinya mweri wa ĩnana tũtigamenyeka kũhana atĩa, atĩ andũ makarogotagwo njĩra. No nĩ thengio nĩ tondũ Mwathani nĩ tũkũhoete na ũgacokia mahoya maitũ.
thengio nĩ tondũ nĩ gũtũgitĩra tũtihana ta Amerika kana Britain arĩa mena mathibitarĩ manene na ũhoti mũnene, no gatagatĩ-inĩ ka ũhũthũ witũ Ngai nĩ tuonete ũkĩgitĩra andũ aku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ tũrakwĩhoka mũno na tũgakwĩrĩgĩrĩra, ona tũgĩthiĩ kũnina mwaka, Mwathani no ũgũkorwo hamwe na ithuĩ. Ona tũkĩingĩra mwaka wa 2021 atĩ nĩ tũrakwĩhoka na tũgakwĩrĩgĩrĩra atĩ nowe ũgũtũtwara na nowe ũgũtũtindĩka, nĩwe ũgũtũhotanĩra maũndũ marĩa mangĩkorwo mena kũu mbere tũtimoĩ, we nĩ ũĩ, no wĩ na anja ya kila kĩndũ. Gĩtũteithie gũkwĩhoka na gũgũcũthĩrĩria nĩ tondũ wĩ mwega. Twerekereria harĩ we mahinda maya, ona tũgĩcoka gũcoka mĩciĩ-inĩ itũ, tũkĩbanga kumagara gũthiĩ haha na harĩa hangĩ, arĩa marĩhota kumagara mathiĩ mĩciĩ-inĩ yao na kũndũ gũtiganĩte, twahoya kũmenyererwo nĩwe, twahoya tha cia njĩra, twahoya mũthamaki mwega gũtigwo nĩwe, nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũgwĩka ta ũrĩa twaiga na twathoma kiugo gĩaku matuĩke no magũtũma rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩambarario. Kĩigue mahoya maitũ mũthamaki mwega, tondũ nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Rĩu ndamũneana moko-inĩ ma Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ wĩikaragia ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake wa mũmwe ũcio Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, kĩrathimo kĩa Mũriũ na kĩrathimo kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ mũkiuma haha mũthiĩ mĩciĩ-inĩ yanyu. Kĩrathimo gĩkĩ kĩmũikaragie, kĩmũheage thayũ, kĩmũheage gĩkeno. Kĩrathimo gĩkĩ gĩtũmage mũiguane, mũthuri na mũtumia, aciari na ciana, mĩciĩ-inĩ yanyu arĩa mũriganĩtie nao. Kĩrathimo gĩkĩ kĩromũhe favor na gwĩtĩkĩrĩka. Kĩrathimo gĩkĩ kĩrogĩa na inyuĩ mũkiumagara mũgĩthiĩ na mũgĩcoka mawĩra-inĩ manyu. Kĩrathimo gĩkĩ kĩrotũmaga mũgĩe na umithio rĩrĩa mwaruta mawĩra macio ma kwandĩkwo kana mabiacara, ma ũrĩmi kana ma ũrĩithi. Kĩrathimo gĩkĩ kĩrotuĩka igai rĩanyu kuma rĩu ningĩ tene ona tene. Ithuothe tuge tũhũrĩre Jesũ rũhĩ rwega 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 rwega. Ngai witũ amũrathime, ikarai thĩ, Ngai amũrathime. Inyuĩ mũrũgamĩte tigai gũikara thĩ. Aya ingĩ amera macoke, aya ingĩ amera mathiĩ ũguo, na inyuĩ mũikare mũrũgamĩte nĩgetha tũrĩkie. Rũgamai kanitha, rũgamai tu. Ta imagine nini ndarũgama haha ta ndagĩka 20-25 ũguo. Rũgamai ndagĩka nini nĩgetha twĩrane Christmas. We wish you. No worote mũndũ na ũcio ũngĩ na ũngĩ. Twambĩrĩre na I wish you, eh? Wish that person. Just point to him. No amenya twĩ COVID-inĩ. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Tũthondekerwo karũmbo kau next year tũgakaina na Gĩkũyũ tondũ nĩ service ya Gĩkũyũ. Rĩu kĩorote mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre ti therũ wega na ũtugi gũtirĩ hingo itarĩ rũmanagĩrĩra nawe matukũ mothe ma muoyo waku. Kĩrera guoko gĩthũri-inĩ gĩaku uge wega ti therũ wega na ũtugi gũtirĩ hingo itarĩ rũmanagĩrĩra naniĩ matukũ mothe ma muoyo wakwa. Na niĩ nĩngũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ tũmũkenera nĩ tondũ nĩ mwega, nĩ mwega, nĩ mwega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũmwendete mũno niĩ na bamĩrĩ yakwa, na nĩtũkenaga rĩrĩa tũkĩte gũthoma gũkũ Sociani. No ũndũ ũrĩngĩ ngoretwo na mawĩra maingĩ, no Ngai nĩ mwega, no magũthiĩ makĩnyihaga tũkĩanjĩrĩria mwaka. Bwana asifiwe. Nĩgetha tũkorwo hamwe maita maingĩ tũtungate Ngai, tũrutĩre Ngai wĩra na ithuĩ tuone kĩrathimo gĩa Ngai. Amũrathime na mwĩke wega, mũgĩe na mahinda mega. God bless you.
Bwana asifiwe. Nitwakinya mwisho wa githomo kia muthenya wa muthi. Ngai amurathime na mwike wega. Nyitagwo Edward Mwaura wa Mburu. Na nĩ nyendete Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Na mũririkane wega ati okũrĩa mũndũ agĩkorwo agĩthiĩ Christmas kana kũrĩa gũkorwo aikarĩte ona corona nĩ irathiĩ Christmas. Bwana asifiwe. Tukiuma gwenda kumwira rucio ruci-inĩ thaa 1 nginya thaa 2 CAC TV thĩinĩ wa CAC TV ni devotion. Sawa sawa. So you can tune in to CAC TV tomorrow morning from 7 to 8 a.m. Andũ nĩ maigaga atĩ Gango TV, DSTV, Tinyitaga TV, nĩ njũĩ Ngai nĩ agũteithĩtie no ũkorwo na Facebook, thiĩ ũcarie CAC TV Facebook nĩ ũkũmĩona kana YouTube rũcinĩ thaa 1 nginya thaa 2. Ĩti wega? Ĩni na gũcomment na gũshare na kwĩra andũ na ithuĩ twĩkuo devotion. Ngai nĩ agatũrathima na nĩ agatwĩka wega. God bless you. Praise team, tupatie wimbo. Hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova. Wewe watosha, wewe waweza. Hakuna kama Jehova, sema. Hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova. Wewe watosha, wewe waweza. Hakuna kama Jehova, sema tena. Hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova. Wewe watosha, wewe waweza. Hakuna kama Jehova, sema tena. Hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova. Wewe watosha, wewe waweza. Hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova. Yeye aweza, yeye atosha. Hakuna kama Jehova.